Mio, loco. On fire, too easy. Just give me bio, cocaine. Sabi girl, no they too like to. Listen me shake a what? Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my pain, now me cry a girlfriend, cry you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Sione Jesu rahituka arorutagwo etanaire nira mundu gwitwo Kinanda Master urikitie kuingira guku mitambo-ini muthenya mwega wa Sato. Ino ni Sato ya tariki 7 mweri wa keri mwaka wa 2026. Twakena muno tugikunyita ugeni niguo twigarike twi hamwe nginya cia hande wega mathaa 7 cia miaraho aguku cagurite ni mucio wa tugino tana na hali hakindu gigwitwo 2299 Hainoro KE hajugona irimu official ni gatagate ga kuria ugutukinyira twigue wega muno tugiiteka kwigarika twi hamwe lenya rucini hitukitie ndeka 24 na mundu uria twi nake rucini ruru egetagwo Kinanda Master. Hello. Jambo.
Kaiteka kururumeria atia. Atiriri. Thiku cio tutanonana ri. Ni ndagia na roho wa kururuma. Ndaigua. Atiriri. We ni we uyu. Nduthi ni weno. Mwikinya gwa ikinya. We na nduthi. Ni na. Taruruma ta nduthi. Nyeri na kururuma. Karibu sana. Thank you. Uri okua? Ni ndeku. Ni ndacokeria Mwathani ngatho. Niki? Ni tondu ni akurehete. Na to gukurehe gwika na kunginyia agagukinyia itoguo withayo yani riu ri yes yuka kinanda giki giku tege jigwe kinanda we giku yani tahuti ate yani no muthi by the way ri yes. Saturday no yo muthi ri yes atumia CWA ona membere CWA ri kwanyu ni kule CWA wito metago women of faith ni atumia mari witikio ikuria cathedral mari twa ngurani kuringana githomo kiao kwina metagwa guild ni kuria angi metagwa guild ni akaidi guild ni aidi ona PCA aya Gwito cathedral kuria New Beginning ri metago women of faith acio ni kuria cathedral aya ni kuri na agathoreki no metagwo SOA CWA Catholic Women Association na riu ri hekiria kwenda kuria atumia me maritwa maige ya thuri tiga athuri akamari na mburi ri ni marikaritwa kangi athuri kangi kwinao metagwo irangatitherwe kana kuri men guild men guild tikagea no kuria gwitu ri mwitagwo atari inyue athuri aria mena gwitagwo twitaga riri twitaga Cathedral Men's Pillar ate ini twajitio na gathuri keho getagwo theuri ate mwitagwo Cathedral Men's Pillar riu ni murugamirire kanitha atiriri ni ithuĩ ituge cia kanitha atiriri gituge riu gucoka gwita ni riu ndikimwe gya ituge icio kwanja nie ndi gituge kiria gi strong kiria kinyitirire biu na ni kuri PCMF ri ni wa PCA athuri PCA metagwo PCMF Catholic ri athuri Catholic ni akama kama ni ACK kama ni ACK Catholic metagwo ni gutari matingiaga Catholic ni gutari hihi Catholic ndio kakwaga na ni ndirehoka he mundu wa Catholic ura kati he mundu wa Catholic ura tuthikiriria ni gutwira uria metagwo ni agendia mwihoko onehu Euli karibu sana thank you kuma haginya mugwanja ri na waya so atumia CWA ri ni megutuma tumainire nyimbo ciganona cia gigatoleki ni tondu muthi niguo marathie kuria kundu gwitagwo shiraini ni meguthie shiraini ni undu wa mahoya ma witikio muthi ni mathia shiraini atia we shiraini no anathie shiraini we ndanaigua gukigwetwo anathie ndathie shiraini ri gutiendaga uhige muno umuthi niguo marahura muhuri riri he ciugo maigaga agendia mwihoko hamwe rugendo-ini hamwe mahoya-ini oneho hamwe mahoya-ini agendia mwihoko taguo guo na githweri wagendi muhokoni muga atiriri mahujaji wa matumaini mahujaji wa matumaini na wagacokia pamoja katika sala abatia igoro cianyu pamoja katika sala mahujaji msamaria ina githungu heragwo atia nejo ina githungu ndui heragwo atia giekire uguo kinyamu giki giokire na ndege oneho kanya tuigue mutambo ri oroiga nyuma na riri tuma na muthuri witagwo Ng'ang'a Ng'ang'a Wanjoroge
na nä amä ka request kamwe na niä umuthi ndienda maundu maingi ta kå hingä ria gå twara andå harä a marenda må ndå atwarwo harä a nyoteire onehu anjä ra atä rä rä nä anyihanyihä irwo nä gå korwo e hakuhä må no na Ngai na tondå araigua kä å rä rwo anyona rä onaga Ngai ndäreciria anga ngoro hana na Ngai ĩtogua rĩu anjĩra anyona onaga Ngai na rĩu tondũ nĩ arenda mũno ndĩmũtware mbere ya Ngai rĩ noguo tũgwĩka mũno tũgwĩka ũguo ũguo noguo tũgwĩka ikinya gwa ikinya anjĩra atĩrĩ atĩ he kĩgoco tũrĩkagia nakĩo harĩa rĩu arenda ũmũthĩ twĩke vice versa kĩambĩrĩre onehu na niĩ tondũ ndirenda akaga muoyo rĩ mũndũ ũrĩa angĩaga muoyo nĩ ũru na nĩ niĩ ngacirithio na handũ anjirithio rĩ ndũreke hingie wendi wa ngoro yake Catholic metagwo CMA Catholic Men Association nita Catholic Women Association CWA na magetwo CMA onehu CMA agwitũ nĩ ũnyitire akwanyu metagwo Cathedral Men's Pillar onyone nĩ gũkwe kĩng'ori ndingĩaga ng'ori nĩ itugĩ cia nganitha niĩ ta niĩ ndĩ gĩtugĩ kĩrĩa strong gĩtugĩ kĩrĩa strong yes oreho rĩu rĩ nĩ tũthiĩ okuo rĩngĩ rĩu karibu sana Mũgariko live aginya thaa mũgwanja cia mĩaraho jambo nyonete wĩhitho mũrũmu tagu-inĩ rĩa mwene hinya naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai mũnyũmbi nĩ nyonete wĩhitho mũrũmu tagu-inĩ rĩa mwene hinya naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ thayũ Ngai mũnyũmbũ mathĩna moka aracie anyitaga na guoko gwake akangua na moko kĩndaya kahurũkie wendo-inĩ wake mathĩna moka aracie anyitaga na guoko gwake akangua na moko kĩndaya kahurũkie wendo-inĩ wake andunyĩte kĩhanda rĩ nakĩo horia gĩkeno ndumanenia amĩtua ũtheri nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake andunyĩte kĩhanda rĩ nakĩo akanjihũria gĩkeno ndumanenia amĩtua ũtheri nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake mathĩna moka mbaracie anyitaga na guoko gwake akangua na moko kĩndaya kahurũkie wendo-inĩ wake mathĩna moka mbaracie anyitaga na guoko gwake akangua na moko kĩndaya kahurũkie wendo-inĩ wake
maitho-inĩ ma andũ na maitho-inĩ ma Ngai ndirĩ kĩriga, na ndũrĩa ndĩkĩriga maitho-inĩ ma andũ na maitho-inĩ ma Ngai ndirĩ kĩriga. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ, kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani, kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ, kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani. Ũrĩa wombire thĩ na kĩũmba igũrũ, cio nĩwe kũnengera mũtũrĩre wakwa. Ũrĩa wombire thĩ na kĩũmba igũrũ, cio nĩwe kũnengera mũtũrĩre wakwa. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ, kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani, kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ, kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani. Kwĩ mũndũ ũrĩ honoka ũmũthĩ noiguo twambĩrĩria wega ndio ala wewe warikaringire mũrango no gĩthiĩ na kiugo gĩa Ngai kiugaga ũringaringe, na weterere nĩ kũhingũra mũrango, wathire kũkĩremwo nĩ gweterera. Waringaringire mũrango no gĩthiĩ na kiugo gĩa Ngai kiugaga ũringaringe, na weterere nĩ kũhingũra mũrango, wathire kũkĩremwo nĩ gweterera. Igeria rĩngĩ, igeria rĩngĩ, wone Ngai nĩiguaga mahoya. Igeria rĩngĩ, igeria rĩngĩ, wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka. Woete mahoya nginya ũgakua ngoro, ahoya rĩngĩ na ndũgatithĩrie. Ririkana mũtumia wa Elikana, ahoire nginya iromo ciake ikĩinaina. Geria rĩngĩ, geria rĩngĩ, wone Ngai nĩiguaga mahoya. Geria rĩngĩ, geria rĩngĩ, wone Ngai nĩiguaga mahoya. Wokae woi Ngai atumire andũ mũtũ yake matware macakaya makwĩa Hanuni. Makinya kuo Hanuni akĩmanyithia akĩmenjithia nderu ciao cia mwena ũmwe, arĩa waconokeire Ngai agũcokia na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi. Nĩo nderu ciaku imerete rĩngĩ, arĩa makwenjithirie makwĩinamĩrĩre. Nĩwaigua hau arĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre, hĩndĩ ĩyo menjithagia mũndũ nderu. Makwenjithagia nderu ĩngĩ agakwĩ hĩndĩ rĩrĩ agakwĩ hĩndĩ nderu ciarĩ bata ũũ atĩ wenjwo nĩ andũ no magakũinamĩrĩra. Kĩmera gĩkire bata nderu arĩa nderu rĩ, nderu ũmũthĩ ikenagia hiki, no mũndũ wĩ serious ndarĩ bata nacio.
Ukigua mundu agua guona ko nyingi. He kaundu rageria kuga indirect. Eno kunderu. Ihare waconokeire Ngai agũcongie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre andũ arĩa matarĩ nderu rĩ maiguaga atĩ nĩ kwaga nderu. nĩ kwaga nderu. Athiriri kundu kuria andu me serious ri matakiri bata na nderu. Nderu cikorwo na bata na andu aria matari serious. Andu aria angi makiriga buroti nawe wirigage kanua. Ndũngĩkiuga ũguo ningĩ. Baba, amagusa wanadamu. Allah. Matũroraga magatũthia makarigwo tũkaimĩrĩra ngũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo wona wamona mere ciugo ici kũrĩa aciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wona wamona wewe kũrĩa aciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo atĩ indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ tũigĩirwo. Allah. Wewe nĩmicaga kuona Mwathani Jesũ ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ ngerirĩria mũthenya ũcio ũkinye ngamuona Jesũ nĩngakenaga ndicaga kuona Jesũ ndĩ mũhagi ngakena ndamuona Mwathani ndamuona ngamũhagi ndĩ mũhĩndĩ Jesũ Akwaringe Jesũ ndamuona ngamũhagi ndĩ mũmumunye Ngai Jesũ Musu Akwaringe ati ũmũreke mũnyu. Ai mama Ngai Obu baba Hagara Hijainĩ ciaku Ngai ikubaza mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa kũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩatĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda tũine ithuothe ũũ nĩguo ndeinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ũũ nĩguo ndeinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Haleluya. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Jesũ Anoka igatiriri. Wapi dulu. Ayo Jesũ Allah. Hagara Wewe.
mũra ndoragio nĩ andũ kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona iria cia nda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ kaimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ kahiĩ ũcio mũtheremia wangĩa yĩna mũhonia wa mũthĩni gĩkahi nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ njũgũna gĩkahi nĩakũmaga thĩna Abakuza baba. Ai Abakuza wote. Mightiest. Allah. Ũrĩa andũ a gũkũ monaga ũrĩa andũ a Inooro monaga ũrĩa andũ a Inooro hau nĩ hega wagĩrĩte ũrĩa andũ a Inooro monaga igua Ngai witũ onaga ningĩ mwĩcirĩrie wandũ na wa Ngai nĩũtigaine andũ a gũkũ makuona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo tũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga ũira Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ wa kĩnanda Ngai nĩakũmaga thĩna Ngai witũ Allah Ngai witũ Geithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Ithaka wa matunda wa kũrĩa gwĩtagwo Mirema matũra mazima usalimike sana ugeithĩke mũndũ gwĩtwo Esther Du and of course mũndũ gwĩtwo jamba ya kũrĩa gwĩtagwo Komorai finest atĩrĩrĩ ngeithi iria ngũkwĩraga rĩ iria cia agendia mwĩhoko rĩ kiugo kĩu nĩ ndĩkĩtie kũneo aya nĩ ũnoirwo na kiugagwo atĩrĩrĩ pilgrims of faith together in prayer pilgrims of faith ayitangana ũkwĩrwo marũrĩmĩ ũkĩrathara wagaithio nĩ Monda wa Kayole ndia kĩgeithĩka sana amesema kusalimie sana ĩtwaguo na wagaithio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau Alanet onake arauga ngeithi nyingĩ mũno nginya mũndũ wĩtagwo Shadhiman ĩtwaguo anasema nikusabahi sana oka awai mũthĩ ndĩmwe nĩ agĩũka ndaruta iratũ ndorete na kũrĩ arĩ ndengeretaga caũ ngiugagĩrĩria ndĩmũĩmbĩria na ndĩmũgeithie wega aca mwĩmbĩrie mũhũre kisi ano athũkia nĩ ngwĩharĩirie mwĩmbĩrie no mũhũre kisi tũthiĩ Gĩtũngĩũka tũha mũthĩ ndĩmwe nĩ agĩũka ndaruta iratũ ndorete na kũrĩ arĩ ndengeretaga caũ ngiugagĩrĩria ndĩmũĩmbĩrie ndĩmũgũthe kĩmunyi ndĩmwĩre Jesũ witũ mae buratha ndwara gwĩ mama witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesũ witũ mae buratha ndwara gwĩ mama witũ ngaikare nake rĩu tuna ndagĩka 11 mbere ya ithano cia rũcinĩ Mũikarĩko Live. How you doing? Good morning.
harĩa ngĩkorwo wĩ mũnyiti ũgeni ma tũgarĩke twĩ hamwe twĩna njamba gwĩtwo Tony of Kinanda ĩtagwo Kĩrigiti Lesi Mwathani Baruya ĩrĩa ndogu Baruya ĩrĩa ya mũtu wa namba ĩmwe yeni ĩrĩa ndogu hai horie bwana horie Omudu mulamu haya holie okera menyerai wata kwaria yondu ingĩ ũtũrume wata gũturumĩra kũu gatagatĩ-inĩ ũtekũmenya gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ arutwo ake arĩa magiragia utio matikonwo oguo ngakorwo ndĩ nawe athi wothe kũhutia Jesu na kwaria nake ndĩmwĩre Jesu witũ my brother ndwara gwĩ mama witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesu witũ my brother ndwara gwĩ mama witũ ngaikare nake ale emokolikolo ũguo nĩ kuga atĩ mbere ũguo nĩ karecokera mbere emokolikolo alililililili na haleluya ikaiguĩka kwa Ngai Jesu azonga na hoi yakorwo nĩ ndoĩ wĩtagwo Saitani na mbarĩ yake ndĩmwĩre Jesu witũ my brother ndwara gwĩ mama witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesu witũ my brother ndwara gwĩ mama witũ ngaikare nake ageithio mũno no nĩ mũthuri wĩtagwo Simon Wanango ũcio rĩ nĩ mũtongoria wa kũrĩa Naivasha arauga ngũgeithie mũno ndiakĩgeithĩka sana na twenda tũmenye ũrĩa aroiga nĩgetha na ithuĩ twĩre andũ a Naivasha nĩ hau twenda kũmenya mũrũgamo oleho sawa. Simon Wanango anasema salamu mingi sana ala ndio ndathikĩrĩria Wanango rĩ onongo ndigwĩte wega rĩ yau atareka ũũ gwĩka ũũ nĩ atĩa kara nĩ kamwe nĩ kuga tũrauga ũguo mĩgũnda-inĩ kũraya gũkuhĩ na kwariĩ tũreka ũũ mũndũ athĩngarĩte ũũ aroneka tarĩ wa Kanũ nĩ Kanũ kara nĩ ga Kanũ gwa mbere yaku na ihoru ngũthaithe tũngĩgirĩkaga tondũ Ngai wakwa ndĩ mwĩhia bambo na wanyona ndoka ngũthaitha ndĩnyihĩtie njũka nduĩre na marakara wamenya atĩ ndiĩ ndĩ rũkũngũ rwa thĩ nawe nĩwe wangũmbanirie maithe wĩrĩ ndĩerirwo ngũgeithie mũno nĩ ũcio kũndũ gwĩtagwo Kandutura nĩ naku nĩ Rũngai Rũngai rwa Naikuru tathiĩ nginya rĩrĩ tathiĩ nginya harĩa hetagwo Sariga Sariga nĩ ũkũhamenya ndũgeraga ĩyo ũkĩinũka ngeraga ĩyo hau Sariga rĩ hau no nĩho ndũgamaga
ngamba nĩ harĩ kĩnyuĩro gĩkoragwo atĩrĩrĩ kũraumire gwa pira kũraumire gwa pira ndio kuo nĩ kĩnyuĩro kĩa irũri nĩ kĩnyuĩro kĩa irũri mũrigĩtwo kapira ya thogothana ningĩ andũ ana hau rĩ maranjĩria nĩ makũiguaga magakena mũno andũ ana hau hetagwo Kandutura. Thank you walisema nikusalimu sana na tũrathiĩ rĩrĩ nĩ tũrathiĩ mweri ũyũ ũngĩ tũgũthiĩ harĩa Naikuru handũ hetagwo Jacaranda mweri ũyũ ũngĩ ndaigua manjũrĩrĩirie atĩrĩrĩ ndũgakĩngua huhe ihũni nĩ gũkua nĩ ũndũ wa ihũni andũ arĩa twĩ Njerũmi-rĩ tũtihotaga kũhuhana na njĩra ĩrĩa ĩgwete taunona rĩrĩ tathiĩ wĩre man fake ahuhe kĩhũni ĩgua kwamba andũ arĩa twĩ Njerũmi-rĩ kĩrĩa twĩkaga-rĩ handũ tũhuhe kĩhũni kĩhambe kĩhũni tũgambaga atĩrĩrĩ tũna ndagĩka 4 thaa 5 na no mũhaka tũringithie cũa gĩgatoreki na gĩgatoreki kĩigana ona tũrĩringithia si ni kweli sawa Ngai nĩ arĩ tũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twagũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩ arĩ tũrathimaga ndakwĩrire twaingĩraga Kathoreki-rĩ ũkainana na bass ũgekĩra bass na ũru nĩ ngĩe kamwe nĩ nyendaga kũgĩo kamwe tu ũkarumĩria ona ndio tũine wĩkĩre bass nĩma ona ndio tũthiĩ Ngai nĩ arĩ tũrathimaga arathime mawĩra maitũ nĩ bass kana tena ĩyo nĩ tena ĩna ta mũtumia ũraina tarĩrĩ ta mũtumia ũka inathĩrĩ arathime mawĩra maitũ Oka Ngai nĩ arĩ tũrathimaga rathime mawĩra maitũ nĩwageria no ti mũndũ nĩndĩrakuhĩrĩria nũrakũgĩa kamwe nĩwakuhĩrĩria ahiki a Naivasha rĩu nĩ marũgama maigue kwaya master inathĩrĩrĩ maya nĩmo matega tũrakũrera atũragera na wendo nora ndĩrenda njuge atĩa hau ũbati kuga atĩrĩrĩ twagũtegera na wendo maya nĩmo matega tũrakũrera twagũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩ arĩ tũrathimaga irathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo uninyunyuzie maji waina kũnyunyuzio rĩ na nĩ ngaikia tũmaĩ nĩ kũnyunyuza nĩ kũnyunyuza oka aya kĩnyunyuze oka uninyunyuzie maji uninyunyuzie maji no me no ngũnyunyuziĩre na njoke rĩu njite me maingĩ taigwe ndĩraiga ũnimwagĩrire ũkanyumwagirie ũnĩnyunyuzie nĩkĩona rĩrĩ nĩkĩona mũbĩa nĩ arĩ kanyamũ keho athiaga gĩkago kũnyunyuzia gĩkũnyunyuza tikũmwagiria na ndo agĩthiĩ na ndo mũngĩinũka mũrĩaigwo mũngĩinũka mũkĩũmaga
tuninyunyuzie maji, tuninyunyuzie maji, yeuni ote nitakate, niwe mweupe kabisa, yeuni ote nitakate, Bwana niwe mweupe kabisa. Heri bora ugero ina kwa ndiri. Ndari handu mathiko. Yaigua makeina andu akamumia. Aina matega maitho Ngai turakurera, wakurio mamukire no marathi. Matega maitho Ngai turakurera, wakurio mamukire no marathi. Mohe mohe mohe, wakurio mamukire no marathi. Wekire ureka ri ikinya ria Catholic ri ritihana ria Idi. Uraina ikinya ria Catholic ria Idi kanyiragirwo Ngai wathanithia papa. Uraina riri nyimbo ciakwa muvea thari riri no ria thari ndarora irima iringa kugoca taguo ohanie tari ribari uraina matega maitho Ngai turakurera, wakurio mamukire no marathime. Matega maitho Ngai turakurera, wakurio mamukire no marathime. Moe moe moe, wakurio mamukire no marathime. Ambatia igoro cianyu nĩ tondũ rĩu nĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Agendia mwĩhoko na wega nĩ kuga atĩ twambe tũigue matemo makĩharario thutha ũcio okua rĩngĩ. Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM. Rũcinĩ thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Harĩ bata thirikari ya bũrũri kũnyitanĩra na thirikari cia matũũra gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũkũria hatarĩ kwenderera mwena ũmwe wa kĩũteti. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya oigĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ĩgĩthitũkania kaunti iria magavana acio mataranyita mbaru thirikari ĩno ya gatano. O ningĩ norotete mũtugo wa thirikari ya bũrũri wa gũtabania tabarĩra kaunti-inĩ ĩmwe hatarĩ gũkuruhania magavana kaunti icio. Arĩtie hĩndĩ ya kũhingũra maternity thibitarĩ wa St. Teresa taunini ya Kitale. Sasa hiyo uwanja tena nasikia wanaanza kupatia wakora. Yuko mkora mwingine ametoka Narok, ameiba paka park, kila Narok hata amechukua yote kwa kotini, naambiwa amekuja kukatiwa kamoja hapa kwa reli, na wakati watu wazao wana mahali pa kufanyia biashara. Nyinyi mtakubali maneno? Wakimbia saa hizo wamekuja wanataka kujenga mahospitali kule, kazi ya county government. Mimi nimesema sitakataa. Maana nitakataa kujenga hospitali kama mimi ni mtu mjinga sana. Maana najua hata wakijenga wakimaliza, wapende wasipende, watatafuta Natembeya kuambia hospitali yako ndio hii. Maana katiba inasema hivyo, si ndio? Hii kwa wajumbe wengine wanatembea wakiambia watu wanajenga masoko. Wanajenga masoko na pesa gani? Hiyo pesa hiyo Ruto anganipatia nijenge soko. Amekataa, amesema mwenyewe waje ajenge soko, si ndio? Akimaliza kujenga soko, wapende wasipende, wanatafuta Natembeya. Lazima watalipa soko, si ndio? That is the law. Ile kitu mimi naomba wenzangu ni kwamba tafadhali, following the constitution, following the law is not painful. Ihinda-inĩ rĩu nĩ anyũrũrĩtie atongoria arĩa maragithia kĩene mũbango wa thirikari yake wa kũiyũkia mũgũnda wa reri kaunti-inĩ ĩyo. Oigĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari yake harĩ gũthugunda tabarĩra iria ekwambĩka mũgũnda-inĩ ũcio iria ikũguna mũingĩ. Sasa hiyo uwanja tena nasikia wanaanza kupatia wakora. Yuko mkora mwingine ametoka Narok, ameiba paka park, kila Narok hata amechukua yote kwa kotini, naambiwa amekuja kukatiwa kamoja hapa kwa reli, na wakati watu wazao wana mahali pa kufanyia biashara. Nyinyi mtakubali maneno?
Wakimbie wasikimbie? Wakimbie wasikimbie? Mimi nimewaambia, na kama gavana wenu mimi nimekataa. Kwa sababu hata kama really ni national government, mambo ya planning as by the law is the mandate of the county government. Katiba inasema kwamba national government na county government, they are independent, they are distinct. Lakini wanafanya masuala yao kwa kukubaliana na kusikizana. Uwezi chomoka tu siku moja unakuja hapo unataka kujifanyia vile unataka. Akuru na andu aria mari mawathe ni mambiriirie kwamukira mbeca ciao mweri cia Inua Jamii cia kurugamirira mweri wa Januari mwaka-ini uyu. Akiaria hindi ya guthurima mihang'o ino mwena wa Kawangware guku Nairobi, mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa Labour niwe Joseph Mutare oigite Akenya milioni 1.2 nio mamukagira kigina giki gia ciringi ngiri igiri oro mweri. Oigite thirikari ni iheanite guthie na mbere kunyitirira ikundi iria hatiririku, akiuria aria othe mari rungu rwa mubango ucio mekirire kwiyandikithia mubango-ini wa urigitani wa SHA niguo makahota kwamukira utungata wa urigiti na njira ya raithi. Mutare ningi niarutite mukana akiuga kuri na andu na ikundi kiumbe irakungiria andu ara na gwitua ni maragaya kigina giki, akiuga turia nime aya ni marathuthurio ni maobitha a DCI na ugaceru. Kila mwezi unalipa 2.7 billion na wote kwa jumla ni 1.2 million. Kuna mikora wameingia wameweka katika mitandao kitu inaitwa Inua Jamii Foundation. Hakuna kitu kama hiyo katika jamhuri hii. Hakuna. Inua Jamii ni mradi wa serikali na ni Inua Jamii peke yake. Hivi karibuni tutafanya rebranding, lakini tukimpata tunamuinda sana. Nimeripoti katika DCI na wote ile NIS na kila mahali anafuata. Ino aria magunikite na mbeca icio ni matugiritie mubango ucio wa Inua Jamii. Jina ninaitwa Aisha Buguza. Nimepata hii pesa kutoka kwa serikali Inua Jamii. Mimi ni mzee, niko na 76 years. Nimeshukuru. Nimesomeshia mtoto wangu mpaka saa hii anaenda kumaliza. Hii pesa nikipata, hii pesa itanisaidia kutumia chakula, kununua dawa kama nasikia mbaya na mahitaji ingine ya nyumba. Isiweke hii pesa mpaka miezi mbili, miezi tatu, itupatie mwezi moja. Thaa ithano iraitukia ndagika 7 ni nguondoka na matuma mangi wona ciahanda thaa thita. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mío, no. On fire, too easy. Just give me bio, Sabi girl, no they too like dog. Everybody telling me to. You are my love. Conqueror, the love of my brain. Now me cry a girlfriend, cry your love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya ni mwigariko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro Shesheni hakuhe nawe kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. M-Pesa Foundation onyitanĩri-inĩ na Zuri Health Department ya ugima wa mwĩrĩ kaunti ya Kirinyaga, thibitari wa Lion Sight First Eye na the Kenya Institute of Special Education KISE ni maragwetera ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũgatabanĩrio thibitari-inĩ wa mũthingi wa Mũtithi Mwea West Sub County kaunti-inĩ ya Kirinyaga tarĩki 7 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgekinya wamũkĩra motungata ma ũthũrimi wa mĩrimũ ya ngoro, cancer, blood pressure na blood sugar. Nĩ kũgakorwo na consultation ya mĩrimũ ya ciana o ũndũ ũmwe na mataro megiĩ mĩrĩre mĩega. Oho atumia nĩ makaheo motungata ma family planning, ultrasound, ũthũrimi wa cancer ya nyondo na ya njĩra ya ũciari, fistula, ũthũrimi wa mĩrimũ ya maitho, magego, ũthũrimi na ũtungata kũrera mena mawathe na mangĩ maingĩ. Nĩ ũgekinya ũrigitwo na ũheo ndawa hatarĩ marĩhi. Waigua kĩmenyithia gĩkĩmenyithio ũcio ũngĩ, nĩ tũthingate ũgima mwega wa mĩĩrĩ itũ.
Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna best yangu nilipigia nikimwisha happy new year. Akanipea dhao. Na nilianza na hiyo dhao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tunaila wasiwasi. Sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange huyu ni mwenye alikuwa na 4.5. Hapana. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu, na pia niambie mabeshte wajaribu. Nimesort Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtuginotana kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Mio loco. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no dey too like dogs. Zimeshika watu papo. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home kaya gafa kaya love it and come Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Hau atire nganja gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thaa 5 ya rũcinĩ rĩu hetũkĩtie ndagĩka 13 gũkũ ũrathikĩrĩria nĩtũraigua mwago mũingĩ ma nĩ gũkorwo twĩngwatanĩro kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 4 cia rũcinĩ tũthiĩ ũguo nginya harĩa iria handĩra thaa 7 cia mĩaraho. Mbere ĩno tutananyita rĩngĩ ũgeni mũndũ gwĩtwo Tony of Kinandavi sasa marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania blockbusters ona nginyagia ciĩtagwo telenovela na rũthiomi rũrĩa we wendete. Rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũhĩtũkĩra Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo mũthenya 500,000. Ona ningĩ kĩheo kĩrĩa kĩnene kĩrĩ gĩa ciringi milioni 2. Subscribe gwa View sasa kũhĩtũkĩra paybill number ya 724177 na namba yaku ya thimũ arĩ account number ucoke wĩkĩre ciringi 50 irorere content wamũkĩra point 60 na wahota kwĩhotanĩra. Atoguo wika subscribe maita maingĩ o ũrĩa ũngĩhota nĩgetha ũingaingĩhie mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Ĩrũgamĩrĩrwo na gatelefoni BCLB kũhĩtũkĩra license number
00276. Jipange na view sasa. Leo thaa ithano ya rucine hitukitie ndeka 14 guku ni kwa Inoro atirito ni. Yes. Ndira gugeithia muno. Ndakigeithika. Ni mundu witagwo Watoni. Yeah, ni mukuru, ni maitu. Ni muthuri. Etha Watoni endagia nguku. Endagiria ku. Endagia kuria Limuru nguku. Mwire atiriri. Muru wende rigite kuria nguku. Na njoge ndimwongerere. Watoni kenguririkania utheke wenda kugokia itoguo. Hena riri. Hena mundu uretwo mundu itagwo Ravani. Ravani ndakiri kuria Ricau. Ricau Fondo. Ni. Ricau Fondo ni handu ngumenya. Araiga atiriri. Umugeithirie baba wa etagwo Kariuki. Baba yake anaitwa Karis. Bwana. Na muthuri ungi witagwo riri. Na itana gweta muthuri ucio. Hena jeci haria hetagwo Leon Supermarket. Leon Supermarket. Iyo no supermarket iria tutigeirio. Neria iraria biu. Aria vai. Ya vai tuikite tauni. Ya tuikite tauni. Nona nigeire supermarket. Nemukorire. Ya tukurite. Na turakura wega. Aria vai wodi no guo kwina ma MCA. Na aria marebebana. Matongoretio ni mundu witwo Chalo. Na wake nada ona ni ndirakirire. Aya. Aruga Maria vai. Ria vai ukirugama ri. Urugame handu hena uriri. Ana no gwendaga nigetha magwa ara kirugu de maina ineti ai matiretekia ya vai kagirire ndiramerire ni ndirarorire hakuye na haria ndireka atia ndirarugama nigetha ndatuga kuringa thi mundu wa Ngai Uringethe wihumbire. Hecoreka mundu karaina. One hu. Rora kari ndini. Hecoreka mundu kana kinanda. Ndungukira. Riu nona mundu ta Jakubu akwite guo yareke ngui. Tondu mukire ajukite naguo. Ndui na itheru. One hu. Ageithio riri. Ni Salome wa Fresh Meat. Ndiakeithika sana. Akoragwo haria hetagwo riri. Haria hetagwo free area. Na ndia hetukire na huna ndinaririkana kumuria ni atia. Wagweta free area ndaririkana. He riri, he mudenge. Urajigie tawo mudenge. He mudenge bana. He mudenge weho. Hetagwo Tichani. Aradu mageithi. Na ni no ndakinyia. Tichani. Ni wa free area. Yajirie ugeithi jona sana. Diage kinya maitho kwa maitho kana na mutambo okinyaniria arokire mutambo-ine ndamuria mundu no araje ne Tichani mudenge icio kinya riu hena muthuri witagwo Muthiora niwe director wa kuria Lion na Muthiora tu haria turaire hwaĩ tuma nake nige kwire athukangitia maundu kuria gwaituge ni ukuringa thi gwaituge ndingeringa Muthiora ni andu ara wega hwai Muthiora ehitite na ngoro yake ati ni egukuhagura kuma kule gwa Pillars acha ndingihaguka Cathedral Men's Pillars ni ndinyitirire ndigituge gitangie nyenyeka one hu Muthiora tuhina handu hetagwo riri X-Lodge Viceroy. Hau niho tukoragwo Friday cio andu a Dumberi, andu a Karunga, andu a Kangoya, andu a Kiambu Town, kuria macani-ini, kuhutia Limuru, guikuruka nginya na haria ta Usasini, ukagithiga, thiururuka uguo, thie muna, thie Kiawaroga, toguo, one hu, ukite ngumenya, no roka, hutia Githunguri, uka, irire ikino ikauga thanji one hu ino Ting'ang'a uguo guko uguo tukoragwo hau ni kuria ritwa Ting'ang'a ria umire by the way imire ko Ting'ang'a hekire uguo he mundu atemire muti agitema muti atema muti ri hakiuranio atiriri no atema muti uyu Ting'ang'a andu makiuga andu acia giothe ri no makorwo nio
No ng'ang'a. Ng'ang'a ndangĩtema mũtĩ. Ng'ang'a ona ndangĩtema. Ona ũyũ ũkĩrora ng'ang'a rĩ, ng'ang'a nĩarana gũtema. Wandirikania rĩrĩ. Mũthenya warĩ mũthenya wa Wednesday. Wednesday ndarĩ gũthika mũthuri mũrata wakwa arahurũka ũhoro etagwo Steve. Mũhunjia. Mũhunjia. Twamwĩta Ũcio ti mũũru ũcio kwĩ Mwathani. Aroĩkaine rĩrĩ Waikwa-inĩ. Waikwa-inĩ. Okay. Muthuri ũcio rĩ tũramũthikire handũ etagwo Karatina. Karatina Karware. Haretagwo Tũmũtũmũ. Rĩu twathi tũingĩra ũguo he handũ tũraingĩrire ndĩroria katwatwarwo ku gĩthaka gĩtumanu. Ndĩrarwo atĩrĩrĩ kũrĩa twathiĩ gwĩtagwo Kĩangoma. Kĩangoma. Ona hũ ndeke ngwĩre kũhana ũguo rĩtwa rĩu rĩa kũguruguru kũhana. Rĩu tũramũthikire Tũmũtũmũ. Ndageria gwĩciria rĩtwa Tũmũtũmũ rĩaimire harĩ mũthuri ũmwe rĩ aranjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe tene rĩ Tũmũtũmũ hau center harĩ mĩtĩ harĩ gathaka. Gathaka kau rĩ gakĩretinangio mĩtĩ ĩyo ĩkĩrengwo nĩgetha rĩu taũni ĩyo ĩgĩe. Mĩtĩ ĩyo yatinangio rĩ ĩkĩuma. Rĩu andũ makiuma na kũrĩa wa Mũnyoro rĩ mokaga kuna ngũ haha tondũ nĩ hatinangie tũmĩtĩ na hena ngũ nyũmũ wega. Rĩu atumia menanaga atĩrĩrĩ harĩa rĩ hena tũkũ tũmũ. Rĩu mũthenya ũngĩ rĩu mũthenya ũngĩ moranagia nĩ tũrathiĩ kuna ngũ makorania kũ harĩa tũmũ. Rĩu Tũmũtũmũ rĩaimire handũ hau Tũmũtũmũ. Ona hiki akũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai area ya Progi na hau kwĩna hiki omu. Kwanja rĩu ica rĩrĩ no ciũrania atĩrĩrĩ nĩ tũrathiĩ gwetha hiki tũhiki Tũmũtũmũ kũrĩa gwĩ tũhiki Tũmũ. Tiga rĩu Progi he handũ hangĩ ndĩragerire na hau ndaiguire hagĩtwo rĩ ndaiguire he handũ ndĩragerire na hau ndaiguire hagĩtwo rĩrĩ he mbambu cihana tũrĩma hetagwo Mũmbi. Mũmbi nĩ ndĩhoĩ mũno. Nĩ ũĩ mũno Mũmbi rĩ wanina Progi na hau Kĩandanda he kĩnyuĩro gĩkoragwo hau handũ tũhurũka hau Mũmbi gĩtagwo TikTok. Nĩ ũkĩũĩ nĩ gĩkũriga nĩ mendagia kĩndaki kĩmburaki kũrĩa gwa Pira nĩ werereka. Ndingĩtĩkĩra ndingĩtĩkĩra nĩ niĩ nyitĩrĩire andũ acio Ngai ndio kũrĩa athiri okuo rĩngĩ okuo rĩngĩ atĩ wahiga tũthiĩ nyama-inĩ. Tũgĩthiĩ nĩ twarikia Gatoreki kana tũtigĩtie Gatoreki. Nĩ tũgũcokereria rĩu twambe tũingĩre nyama-inĩ tũcoke tũrĩcokia roho-inĩ. Tũrĩcoka kũ mũlianza na roho kĩrĩa ũgwĩka rĩ no mathaa ũtekũnjia nĩ ũmenyerete umenizoea. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ cua ya kanitha ya rĩrĩ wa St. Peter Lanet matongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo Mrs. Muthanwa. Hau nĩ biũ marorete kũrĩa ciara-inĩ cia Thubukia wamesema usalimiwe sana wanashua. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũthing'aithĩka. Ona ndio okuo rĩngĩ Yesu. Mumbeke ngũririkani ũthekenda kũgũa gwĩ ũthoni wa ndangũha ũrĩa twĩrĩgĩte nawe. Ũtui warĩ mũnene wa Nyakenyua na airĩtu ĩna kandasi ya tene Nagomere na kuna Utugi
wale munene wanyakinyua na iretu ina kandathi atene ina gomeri na kuna wakinyothani wandangwa ingi ni aria matanjuhi maiguaga ngumo ini toni wa kinanda wakinyothani wandangwa ingi ni aria matanjuhi maiguaga ngumo ini toni wa kinanda nganja igothire tiga kuona tande wangoma tikia ni wendo njagagitie tikia ni wendo njagagitie uka yedera rotete tikanithaine turugamire hinwa ni araika tatu na ndirahita ndikaria nonge ndaguthaitha wendo kandige ndaguthaitha wendo kandige oka yewona ndiga ndikuma chuba kamarathioni narangue ngo nyitete guoko igetha ngue ngo nyitete guoko oka kaidare wali na mukiga ni muona dare wali kaidare wali na mukiga ndinge ina dare wali yuka inangomu wanyandire kia inyangire mwogwitirire wanyitire njohero kwihugura ngano hetie maitho kairitu tore ndagu wanyitire njohero kwihugura ngano hetie maitho kairitu tore ndagu kwandekia guoko tundari ndie nyinuke nigutukire notu kuno gituma gukinya nimirira tigana oroire amwendekia guoko tundari kairetu narenge inuke yedabire gwetigira ndugakorwo wiitie ria iumbaga ruha rwa ng'ondu iguru na tondu mbugu ciakwa ciarĩ kinya mũguĩ waku otukunda ũcokirie notu na tondu mbugu ciakwa ciarĩ kinya mũguĩ waku otukunda ũcokirie notuku na kia guoko tundari ndie nyinuke nigutukire notuku ndũgĩtuma gũkinya nĩmĩrĩra tigana oroire amwendekia guoko tundari kairetu narenge inuke Sami Jambo wendo
mani wahanagia andu na matiuaine ta gikwa na mukungugu itikira twendane ona korwo ni ndaiguaga thoni tondu aimaga cukuru itikira twendane ona korwo ni ndaiguaga thoni tondu aimaga cukuru rekia guoko tundari niĩ nyinuke nĩ gũtukire no tuku no gĩtumago kinya nĩmĩrĩra tigana ngoro irĩ hamwe ndekia guoko tundari nĩngĩinũke nĩ ũkoĩ kau kau no tako ikinya rĩu no ta ikinya o rĩu ikinya no ta rĩo ala niĩ ndonaga tarĩ itherũ tukiendana ndarora miaka yaku na miaka yakwa kairitu ni warika ria tene tagatururu na wewe wa digito ngarigwo tukwaria iriku warika ria tene tagatururu na wewe wa digito ngarigwo tukwaria iriku ekia guoko tundari ye nyinuke ni gutukire no tuku ndogitumago kinya nimirira tigana ngoro irĩ hamwe ndekia guoko tundari kairĩtu narĩ ng'ino ũkaĩ rwĩmbo rũinagwo atĩrĩ ndika nĩ ũrarũmenya rũrũ nĩ rwa old school rugaga atĩa tukirugania nĩ harĩ mathako tũthakaga tukirugania nĩ harĩ mathako tũthakaga nĩ harĩ rĩmwe rĩetagwo nyama si nyama weragwo ruge nyama cingĩrĩ o cia gwetwo no nĩ harĩ warugaga nyoka cingĩ gwetwo ũcio rĩ no nginya gĩkorwo arĩ mũcaina arĩ mũchichum ngũigĩte ndingĩona ithenya rĩongĩ ona mangĩtũra mindira maniũrũ ona mekĩre mĩbu tũnyite ciero ciero nĩ ũimbo mũrĩo ninaga magego cibĩ wĩ mũrĩo no aingĩha nĩ thumu kũmenyagĩrĩra ta iria rĩriko guku kanyina gakwa tũthiĩ guku kanyina gakwa tũthiĩ tũthiĩ gwitũ rĩa mahiũ kageithia rata tũthiĩ gwitũ rĩa mahiũ kageithia rata no ageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũhiki wĩho wĩtagwo Rosi rĩ harĩa Rware Rware nĩte Rosemary ekũrĩa kwa rĩrĩ gũtatatia ate guku kanyina gakwa tũthiĩ guku kanyina gakwa tũthiĩ tũthiĩ gwitũ rĩa mahiũ kageithia rata okay Kimombo Nairobi ona wameona Kimombo Nairobi ona wameona Nĩirima nĩihũrĩte mathĩna o mũndũ nĩarĩ mathĩna make ona mũndũ akĩharĩrĩria tikwenda ma nĩ mathĩna ona mũndũ akĩharĩrĩria tikwenda ma nĩ mathĩna wona thĩna wa kũnyita gũtirĩ ũndũ mũtangĩ ona thĩna wa kũnyita gũtirĩ ũndũ mũtangĩ kamburatha Ngai
ate kimambo Nairobi no amehona kimambo Nairobi no amehona Neirima rĩihũrĩte mathĩna Omondo nĩarĩ mathĩna make Ona mũndũ akĩarĩria gĩtikwendama nĩ mathĩna Ona mũndũ akĩarĩria gĩtikwendama nĩ mathĩna Ona thĩna wa kũnyita gũtirĩ ũndũ mũtangĩ Ona thĩna wa kũnyita gũtirĩ ũndũ mũtangĩka Njũgũna Ngai ũkaĩ Allah Njũgũna Ngai baba Allah Akwalenge Mwana wa Wairimu Kai wale Allah Baba Leo kwenda Tadoi mũgima Na ningĩ ũkĩmenye Mũkĩhoti yoma Agano kwagana Njũgũna na wagane Ate gĩthinyaku gĩaku nĩ ta gĩa kũrogwo Mũthĩ ciko cio nĩ wa karĩ Amakosa baba Kengwĩre gucagucia mithi Indo ti cio rimbo wewe Njĩnjĩre ogerete wĩwitũ na Ngai Amakosa baba Hau ũkanyita wa wega Ndakũmithia roho ũcio ndagũkũmithia Ate Ona ndio Nĩ wa gũkũma Igana kwa igana Tauga ndagũkũma na Gĩthweri Wewe No Wewe Nimekukumisia Marũa macio mwendo na njuge nĩ sorry Tondũ niĩ ndĩkũmenyithĩtie atĩ nĩ ndĩrathiĩ ng'ambo nĩ marũa magorire Niĩ mũrata itarĩirie Taiga nyandĩke raini cio cierĩ we mũndũ thome Mũrata na ndũkaigue ũru tondũ tikwenda gwakwa nĩ watho kuma wĩra-inĩ Na gũtirĩ ũndũ ingĩka Kanariganĩrwo nĩ mũthenya wa gũcoka Ũgoka kĩwanjia kandege na kana karĩa kanyunda tũmaga tũkĩendana Mũnjigĩrĩre thũmbĩ Ndũreke tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege Na nĩũĩ atĩ matatũ atĩ ona yakũra niĩ nĩ ngũuga kĩũni Mahĩndi yakwa eri ũiye Gathuri kahuri Getagwo Mũcaimo wa Njeri Mũcaimo Nĩ ũkoi mũno Tũtigũgĩkorwo nako harĩa Linkas ũmũthĩ Ũmũthĩ reke ngwĩre Nĩ ũhoro kũneneha Wĩ harĩa Kĩrigiti Linkas Ona ndio Twĩna gathuri getagwo Mũcaimo wa Njeri Mũcaimo Na thuri ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ Thuri ĩno nĩ ndata yaku kwanja Ĩtagwo Mũriũki wa Gathoni Mũriũki of Gathoni Mũriũki wa Gathoni Aya ĩkakũrĩneneha atĩa Ndakũrie Mũriũki kĩrĩa kĩnderĩ Nĩ rĩtwa akoragwo na inene No mũhuko hatirĩ onakĩ We Mũriũki rĩ rĩtwa nĩ arĩ inene Wega No kaĩ ti mũgũri Ndagũraga onakĩ Ũngĩthiĩ andũ wĩhokete Mũriũki Mũndũ wa Ngai nĩ ũkũinũka ũhũtie Nĩ ũkũhũta Ye maĩ matarĩ makutega mũtu igwe Makũhĩtũkaga ĩkũno gĩtwe irũntũ Kana twena itua Mũirĩtu nĩ wakuwe ũtamũigĩtie Irekanwo itirĩ nda
nĩ kũrunjũgũna reke ngwĩre ngĩrire mbathi-inĩ ndaiguaya nĩ rĩrũ na ndiorĩtie wega irorete ndakũĩ kĩndari gĩthumo na gwitũ nĩ Mũrang'a waigua hau Ngai kũrigwo nĩ kũrunjũgũna reke ngwĩre ndaingĩrire mbathi-inĩ ndaiguaya nĩ rĩrũ na ndiorĩtie wega irorete ndakũĩ ndwara nyambari na gwitũ nĩ rĩa mande ala Kinanda ndĩkĩũmbani na ti kwenda gwakwa ningĩtinie ndĩmendaga nĩho manyendaga Kinanda ndĩkĩũmbani na ti kwenda gwakwa ningĩtinie ndĩmendaga nĩho tindau ũkĩnjambia kiuga ũrĩa ndĩkĩũmbani mũtumia ũcio wakwa ũrone mũgaingĩ kũhewe kĩnina mũthenya ũmwe tahitĩte ũgakua niĩ njũĩ thĩna wakwa na thĩna wa gwakwa na mũthenya ũmwe tahitĩte ũgakua niĩ njũĩ thĩna wakwa na thĩna wa gwakwa ndĩgacemania Njũgũna imĩte gwake atũkua pĩpambagi akĩharagĩria gatiga indo cia nyũmba gũrĩte na thĩna agatiga ciana ciake atithagie kũnene agatiga indo cia nyũmba gũrĩte na thĩna agatiga ciana ciake atithagie tindau ũkĩnjambia kiuga ũrĩa ndĩkĩũmbani mũtumia ũcio wakwa ũrone mũgaingĩ kũhewe kĩnina mũthenya ũmwe tahitĩte ũgakua niĩ njũĩ thĩna wakwa na thĩna wa gwakwa kĩnina mũthenya ũmwe tahitĩte ũgakua niĩ njũĩ thĩna wakwa na thĩna wa gwakwa wewe wagweta rĩrĩ wagweta kũrĩa Nyambarĩ ndaririkana atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ itũra rĩu handũ hetagwo Friends Corner nĩhoĩ one ndio ũmũthĩ tũgũthiĩ handũ hau na mũthuri wa kũu na andũ angĩ mũthuri waku ũmũgeithie sana nĩ mũyaine nake ĩni one ndio ũmũrĩa kĩhanya sana ũmũthĩ tũgũthiĩ Friends Corner tũkageithangia andũ a Nyambarĩ tũigue ũrĩa maroiga one ndio kĩrĩa ndĩtigĩrĩire kũndũ kũu nĩ heho nĩkũheangaga kwendaga tũrĩa tũmũtawe kenaga tũmũ nona kũu ũngĩtwara ng'ang'a-rĩ ahurũka nĩekũhurũkĩra rũgongo rũu nĩekũhurũka Rũgama nĩ ndagũthaitha sinyorita ona korwo nĩ ũmenete ndũkarege ndũkaĩtũkio tangĩithĩtie sinyorita gĩkeno nĩ ũĩ warĩ wakwa kĩringĩro tondũ nĩ ũĩ warĩ wakwa kĩringĩro sinyorita ngĩigua ngunyĩrĩrĩ ũkĩhĩtũka ngĩroreire na maitho merĩ ũkĩhĩtũka ino rĩa wanyenete mbere-inĩ ũtanahenio igĩtĩo na gatho kĩndunyo kĩndia kũngĩ igĩtĩo na gatho kĩndunyo kĩndia kũngĩ sinyorita Ngai abakusa baba watigire wathũkia kĩongo na maheni hau nĩ wahamenya watigire wathũkia kĩongo na maheni nĩ ciugo
Nĩguo njega wahenagia atĩ wĩ wakwa. Ngĩthagia wega nawe thiĩre sinyorita. Ngĩthagia wega nawe thiĩre sinyorita, sinyorita. Ugeithike muno mundu gwitwo Monde wa Kayole uranjira wikuo muno ugeithike mundu gwitwo Mujiristi Original ugeithike mundu gwitwo Mother Bobo Makomboki mundu gwitwo Mwangangi Musili ukumbira ngukethie ana mundu gwitwo Sami Maina Sami Wanyama ugeithike muno ona jabe gitagwo MC Terry ugeithike kuma kuria gwitagwo Embu na makiria matura maetagwo Kirie Mbere North Embu County. Salimike sana ona mundu gwitwo Mwalimu Jagon ukujira ngugeithie na wendithirie ashiriko thea kanitha wa Gigatoleki na makiria atumia asoa ihinda riega magaiteka kuria gwitagwo Shrines Subukia. Asalimike mundu gwitwo Stanley Washira ageithike muno ona nginyagia Fantastic Njogu and of course mundu gwitwo Kongo wa hapa Bakers Limuru. Vipi? Wagweta Kirigi. Naririkana ki naririkana riri ende twathiĩte Kirigi twathiĩte kũgĩra njamba ĩho mũhiki twathiĩte kũmĩgũranĩra na hau Kirigi rĩu rĩ waikarire atĩa nona rĩrĩ no guo atumia mainaga nĩ icoke thutha ikĩhũraga honi na hena matawa makane makiugaga hũndi gũtirĩ reke tũthumbũrwo nĩ atumia a Kirigi reke matũtange kadeo tondũ yarĩ ndata yakwa-rĩ yanyiria atĩrĩrĩ mũthuri ũnwana atĩinũke ũũ nĩ ũrimũ kaira maigĩte hũndi gũtirĩ twarĩ kĩrabu hũndi icio maikare nacio anjĩria atĩrĩrĩ mbeca ici ndĩrathũkũmire ndĩika andũ aya marenda kũnjethera indo ciakwa igĩtinda ngĩhĩtwo gĩthemba kĩu reke ngwĩre kaira maigĩte hũndi nĩ kũrĩ tũtionaga kahuti ge hũndi icio merane na hau rĩa maigire hũndi nĩ kũrĩ athuri arĩa mathiĩte on behalf ya mwanake ũyũ matũhũragĩra thimũ matũ kamũgĩthire tũmwaragia karĩ kũ tũgũthiaga mũtiugire gũtirĩ hũndi tũtigĩthire maũndũ mangĩ andũ a Kirigi nĩ mangenirie one ndio gĩkĩamboyo kaĩ wekire atĩa we gĩcagi gĩa gwitũ hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte gũcera nawe gwitũ Kĩnjinji itwakoma wakĩrire tukũkĩhitha na nduge kwaheri itwakoma wakĩrire tukũkĩhitha na nduge kwaheri ithe wathire gwĩka ũru kwĩya indo cia Karunde nĩrengeti yothe na rendio na nguo na kĩnanda na iratũ na macuka mothe Karunde ndatũragia Yesu amakusa baba na iratũ na macuka mothe Njũgũna ndatũragia kĩndũ onake wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Kĩmbu nĩwe Kĩmbu Kĩmbu nĩ ũmũĩ
Kebu ni mundu. Kebule aina mugithi aya uria Tigoni ni Tigoni ni mukoraga na hau Tigoni handu akeina ege ngamukora kundu itao Kalabaza ni Kalabaza ndi miwe hari ali muru hau stage na hau one ndio ege ndi mukoraga hau na rege ngamukora ruti cia riri cia Beehive hau wende muonaga gatumatura matou njira ngogeithia muno oguo Kebule ni nyamwe kwiyururania yawe guthiaga ako wathie o handu ni ukumikora ku ni nyamwe kwiyururania ngogeithia muno anasema ako kwa mtambo yebo anawageithia muno kuma riri ni mundu witagwo Nehe ni pastor Nehe ni pastor wa Idi no akaidi kaidi ri tene ri gohe karwano wa kanitha wa Idi mundu gwitwo Kafensi ri no wa Idi kagiri kagiri ndio no wa Idi na ndaiguite ni arakunurwo tene ri ukiathire Idi ukiendire kumenya ka kwina thayo kanitha ka Idi ri muikarite thi uguo ni kumiraga nditimurano wone ahuragwo ruhirwa haha thutha mundu ni augaga atiriri Ngai mwega agocwo ukaigua werwo atiriri ndekugocwo wi hau ukiendire kumenya kwina thayo waigira murango-ini haga kona-ini waigira kanitha ri no wakoraga riri tumeithikiri riu ukionire tumeithikiri twina tumikwanju na tukuvia hindi ni ukumenya gwi thayo kidogo ti muno no gwi thayo kidogo no ungeingirire ukore tumeithikiri twi hau no hatiri tukuvia ndukiraga ni tumikwanju mundu wanga ikara uikara kanitha kuguru kumwe gwe kanitha na kuria kungi kwenja mundu nditimurano no yumire anytime nundu wa Kafensi gukorwo kiria nundu wa Kagiri gukorwo wa IDP uri riu athia na kamukwanju keho riu mwatu akoria na Kagiri ri waragia wika distance kidogo no riu umenya atiriri mukwanju ni ukugucagia ni ukurehaga hakuhi one ndio ni ukorwo wi unit ha mbere ni huku ya ukugucia o haria ri na ndari ihenya athuri a Idi ri matikoragwo na ihenya mayagia mahoreire no na ndaiga ya gukurehe haria ri ona ndumenyaga wikoragwo hau Ngai baba riu mundu gwitwo Nehe ri auga ngugeithie sana yakigeithika sana one ndio mateire njeri gaitu na ria wakakurukitie akeraga uria ukendete iwendaga agugathukirie maica wakeraga uria ukendete iwendaga agugathukirie maica ni mateire njeri gaitu na ria wakakurukitie moto akonagia kinya githomo gakiuga tutithuru ari agatwaraga ivo disco wakera kanywe korana ndiraria mugundu agatwaraga ikanivo disco wakera kanywe korana ndiraria mundu aikia thiko ici matiranyua korana aikia thiko ici muingi wa kiriu ri ni agwitia kindu we utangimeria
marakunda rĩrĩ nakuheagio story especially rĩrĩ mababy girl nona akegũcanũre agũcanũre tondũ nĩ njũĩ ndũĩ ũkana ndeto nĩ njũĩ ndũĩ nona ũngĩthiĩ kĩnyuĩro ũngĩthiĩ kĩnyuĩro na ũngĩanjĩra atĩrĩrĩ ndũgagĩte kĩnyuĩro ũnjĩre ingĩthiĩ itindo cia atendi aya no ũngĩthiĩ itindo icio no korwo wathiĩ na mũndĩngĩ wakinya-rĩ ndũgeterere etie kĩndũ kĩngĩ hapana athikũ ici maretia rĩrĩ kanyamũ keo karetwo manyata nona manyata kana KO amenya KO nĩ knockout gĩkana amenya KO nĩ kuga knockout akĩrĩ guo nona etia kanyamũ kau mũndũ wa Ngai wĩharĩrie wĩka wĩra ũrĩruta thutha ũcio no biru no ĩrĩe mbembana one ndio rĩu ona ũngĩrora itindo-inĩ na ũmũthĩ ndwanjĩra nĩ ũrathiĩ harĩa Friends Corner oh yes athiĩ ũrora itindo icio wone majority yao maretia kĩ metagia KO kana manyata one ndio acoka mũndũ ũcio-rĩ akundaga akunda-rĩ agecũna iromo agecũna rĩu mũhiki ũngĩ mũru biũ nĩ mũhiki ũgũthiĩ nake ũigue etia Guinness mũhiki angĩhota atĩa kũnyua wĩiro mũhiki ũranyua wĩiro-rĩ ũcio hapana ũcio-rĩ nĩ aritũha kidogo kĩrĩa kaga nĩ akũhũthagĩria maũndũ tondũ no ũtuĩke mũbugo anytime one ndio no akũige no arũgame na kamĩtĩ ĩyo mũhiki ũranyua wĩiro wĩiro na kwanja ndarachĩca wĩiro-rĩ he ũndũ ũmakagia kĩrĩa-rĩ Guinness-rĩ nĩ wĩiro na nĩ njiruchi rĩu ĩchĩzagwo na thota mũirũ nona ũirũ ũcio watukana acoke mũhiki ũngĩ nake-rĩ etie Gilbis nĩ wathinĩkana mwana wa mũtumia wĩhe mĩhang'o tene nĩ tene cekeha ĩthiĩre hũra gĩthaka wanjagia kũina rĩrĩ rwĩmbo keo kainagwo atĩrĩrĩ gĩti kĩndũ kĩngĩ mwendwa nĩ wendo waku ũtũmaga njũke itũra-inĩ rĩanyu inyona kura ngĩrwo nĩ mbura nene wete irĩko atĩ tũcemanie wete irĩko atĩ tũcemanie nawe iguaga tĩa twarĩte raini yanyu karũgiri-inĩ na tũtiramenyana tũiguithagie tũmĩrũri-inĩ thoni tũngĩmaka irĩko citũ tũngĩmaka irĩko citũ nawe naku nĩ kũherithia kwanja niĩ no imagine rĩu niĩ ngĩhuha kĩhũni andũ kiume gĩ kĩhũni gĩgambaga marĩa na nyoni yawe nĩ maingĩ mũno matugwakĩte oho kanjĩra ndĩnyue rungu ikora nyau kũndũ yaciarĩire nakunyangirwo na ningĩnyura nakunyangirwo na ningĩnyura tondĩ maitũguo nake wũi nĩtamenyaga akiuga atĩoke ahe tũnyau iria
manirie maitho ngĩigua ta ingĩkua ĩra mũriũ umokahora ĩra mũriũ umokahora Tony. Rĩu angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra na thirikari ndũkae gũthĩnio hĩndĩ ĩngĩ nĩ stress cia kwaga kĩndũ gĩgwĩtwo cash money, tondũ gwa kĩndũ gĩgwĩtwo MyMobi tunakusota, nĩ tondũ tarĩ ũguo twambĩrĩirie mwaka mwerũ, twĩna maũndũ maingĩ mũno tũbangĩte na maingĩ tũkaremwo kũmakinyanĩria nĩ ũndũ wa kunderu wa kĩndũ gĩgwĩtwo cash money. Hũra thimũ-inĩ *531# ũkombe nginyagia ciringi 20 na ikomba rĩa mbere, na toguo wika nĩ ũkwamũkĩra SMS code thĩinĩ wa thimũ yaku ya approve atĩ nĩ ũkwenda kwamũkĩra ngombo ĩyo. Nĩ ũndũ mwega, nĩ ũndũ mũhũthũ ma, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩgwĩtwo payroll ona kana maratathi o mothe ũkoragwo ũgĩbatara kwa MyMobi. Tũrakwĩra tunakusota *531# ũkomberwo mbeca cia kuma kwa MyMobi. MyMobi ni quick cash bila drama kwa MyMobi. Ukosoted bwana yana rĩrĩ mũndũ ũnjĩtirie karwĩmbo rĩrĩ ndikaka nĩ waiguĩte hihi kauga gwatia indagwo atĩrĩrĩ nĩũĩ handũ ũkĩrĩ nĩũĩ handũ ũkĩrĩ Joe no uwe namba ya Shiro ahe no uwe namba ya Shiro ahe. Okay no uwe andu ukiri wawa iramwega ni gukiona na maitho wakina ndani kehutia na guoko ndimenya nĩ gĩtugo ikiranda itoguo nĩkĩo nĩkĩo ala waiga kinyamũ nĩ kĩnanda noĩ handũ kĩrĩ nĩkĩo rĩu nĩ thaa thita tũigue o tũmatemo jeicho Mũgĩni mũtare Inooro FM. Inooro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Athathaũri a kĩũteti marauga President William Ruto agakorwo na ũritũ mũnene gũcoka gĩturwa-inĩ wona aga ũnyiti mbaru wa kĩama kĩa ODM. Marauga President ahocetie mwĩhoko wake harĩ icigo iria kĩama kĩu kĩnyitagwo mbaru mũno thutha wa ngumo yake gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ gũcingimana. Kũringana na Ndung'u wa Gachane na Mwai wa Gacuga, President nĩ nginya amatie ndũgũ yake na kĩama kĩu mwaka ũmwe na mĩeri 5 mbere ya gĩthurano kĩnene. Joseph Wachira arena uhoro yo makeria. This thing called broad, I don't know where it exists. Personally, I don't recognize any entity called Dariri cia atongoria amwe kĩama-inĩ kĩa ODM kũregana na ngwatanĩro ya hamwe ya ũnyitanĩri gatagatĩ ka kĩama kĩa ODM na UDA ciambirie kwĩyonania o gatene ona mbere ya ũrĩa warĩ mũtongoria wakĩo mũtigairĩ Raila Odinga hurũkĩte. Mwahũ ũyũ ũregani ũgĩtongorio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro nĩwe Babu Owino. As a person who is in opposition, what am I supposed to do? Keep checks and balances to the excesses of the government. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo mũtongoria wa ihinda rĩrĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩwe Oburu Odinga agĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria ODM thirikari-inĩ ĩno ya hamwe. This government here where we are in broad-based arrangement is the best arrangement for us. No hihi kũngĩthiĩ atĩa kũngĩkinyanĩra mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte ODM nĩaga kũnyita mbaru President Ruto. Nĩ Anthony Kuruma kuma Kĩhubu-inĩ mwena wa Gatanga wa Oburu Odinga ũrĩa nĩguo Ruto arenda kũgera nĩgetha ahote kuoya kĩama kĩu tondũ nĩramenya mwĩhoko wake thĩinĩ wa thaa ici nĩ kura cia ODM mwena wa Nyanza Western na kura cia Mombatha tondũ mwena-inĩ wa Kĩrĩma Ruto nĩatete ngwatanĩro ya gũthiĩ ũrĩa hihi abangĩte UDA nĩgakona kahinda karitũ mũno na ndakona kura mwena ũcio. Mwai wa Gacuga nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti kuma Naikuru. Andũ a makabira mangĩ andũ matendaga kũmenya kana nĩ mũkabira ũrĩkũ kana nĩ ũrĩkũ no nĩ maiguithĩkĩte ũhoro ũcio wa Hustler Nation na ũhoro wa bottom up na koguo rĩ makĩmũthura. Andũ ikundi icio igĩrĩ cia andũ nĩ ciguĩte ikunyanĩirwo mũno. Mathabu ma gũthurwo President William Ruto gũcoka wabici nĩ maritũ no rĩu nĩ makũritũha mũno makĩria nĩ tondũ kĩama kĩa ODM hau ahocetie mwĩhoko wake
gĩake kĩama kĩu mũtugo waguo wa kĩama kĩu na ũndũire wa kĩama kĩa ODM nĩ gũkararania na thirikari. Nĩ uge ũrĩa ũranyitwo mbaru nĩ mwandĩki na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti Ndung'u wa Gachane akiuga kwa ihinda rĩrĩ kĩama gĩa president kĩa UDA kĩrĩ na ũnyiti mbaru o gĩtarũ-inĩ kĩrĩa president aumĩte kĩa Rift Valley. Andũ 12,000 arĩa maugĩte no mende kũhũthĩra tigiti wa kĩama gĩkĩ kũrũa iturwa itiganĩte nĩ ũkuona atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrutĩte o gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ 100. Angĩkorwo ODM no yehere kana ye itigithie ũnyiti mbaru wa President William Ruto, ũguo nĩ kuuga Ruto gũtirĩ ũndũ ũngĩuka athane. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tugitigana na icio ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũthingatĩtwo kũrutithania wĩra na honge cia kĩũgitĩri makĩria maobitha wathani wa matũũra. Nĩ rĩtana rĩa mũnini wa komishina mwena wa Embakasi ya rũgongo gũkũ Nairobi Thomas Bet ĩnda igongona rĩa kũrũgũria ngwatanĩro ya mũingĩ mwena ũcio na maobitha borithi nĩ mwerekero wamũkĩrĩtwo nĩ mũingĩ ũrĩa ugĩte ngwatanĩro yao na maabitha acio nĩ kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Arĩ njĩra ya kũgacĩrithia uruti wĩra wa honge cia kĩũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya rũgongo gũkũ Nairobi, aikari mwena ũyũ nĩ marugũrĩtie ngwatanĩro ya aikari a matũũra maya. Hosea Ouma nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno. Other areas around Nairobi have resident associations, and it is only good that we have legal entities that we can be able to interact with as government, which can be able to push for the agenda of the common mwananchi on the ground. Nĩ igongona rĩrehete hamwe mũingĩ hamwe na anyiti itemi matiganĩte, hamwe nao arĩ nĩ honge cia ũgitĩri. Mũnini wa komishona mwena ũyũ Thomas Bet akiuga ĩno noyo njĩra ya mũingĩ kũrutithania wĩra na honge cia kĩũgitĩri muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia ona ũgitĩri matũũra-inĩ. Manage mambo ya usalama kumekuwa na improvement sana because we have engaged all of us because security is a multi-agency approach. It is not one person's work. We all work together. Na akĩaria hĩndĩ ya kũrugũrio kwa ngwatanĩro ĩno, Bet athingatĩte mũingĩ kũheanaga ndũmĩrĩri kũrĩ honge cia ũgitĩri mahinda-inĩ marĩa mabatie na iria igũteithĩrĩria kũhĩtana na ũhagũku wa ũgitĩri. Naomba watu waweze kutupasha habari, wasiogope, watu waamini na watupe hiyo habari. Hapo zamani mbele kidogo kumekuwa na shida ya kutoaminiana. Ona gĩtĩtĩrithia ciĩgiĩ bara ya ndawa cia kũrebia mwena ũyũ. Tunaomba vijana watafute shughuli muhimu ya kufanya kwa sababu serikali iko katika harakati ya kuunda sheria ya kukabiliana na walanguzi wa mihadarati kwa sababu wametuharibia watoto. Oroho no ahũthĩrĩte kanya kau gũthingata aciari matũũra-inĩ gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maingĩra thukuru cia mũthingi orona kana cia senior school. Mtokelezee, mkuje kwa ofisi ya chief, uende kwa mzee wa kijiji, upelekwe ile shule ambayo iko karibu. I think as a resident association we have to lobby hata sisi tuwe education fund so that the very vulnerable amongst us kwa watoto wanaenda shule tusiwachie DCC kila saa. Nĩ mwerekera ũtũgĩrĩtio nĩ aikari mwena ũyũ makiuga marĩ na mwĩhoko nĩ megũkũrania ona kĩmeciria oro hamwe na gũtuaga matua marũngĩrĩru megiĩ matũũra mao ona harĩ ciĩgiĩ ũtongoria. Mimi naitwa Kenyo Airato. Hii ni idea mzuri sana so that the mission itaweza kufikia kila mmoja wa Embakasi North. Upon each and every member of the society to be able to play one part or the other. There is an aspect that each and every member of the community can be able to play. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Embakasi ya rũgongo gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomanĩrwo na ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. Just give me bio, cocaine. Sabi girl, no they too like dog. Zimeshika wa, tuto pato. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me can you get fine, can you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua
wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina Nani Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohorori yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Musio wotu ginotana. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Nimekuwa nikicheza mchezo wa Shabiki toka last year and finally I'm happy that huu mwaka ilijipa na nikapata. Kwa wale ambao wananisikiza, naweza washauri ni vizuri pia unaweza fika pale kwa mtandao wa Shabiki ufungue account. Pia unaweza kuwa mshindi wa next unapata nusu milioni. Hii pesa kwa mtazamo wangu pia nilikuwa na project kule nyumbani ya ujenzi, ni kitu ambacho nitaenda kukamilisha. Kwa rubani nusu milioni pia inaweza kuwa yako. Asante. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Mio, no. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl, no they too like dog. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. The love of my life now, me kaya gapa, kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Hasa gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe thaa thita ya mĩara harũ wĩkĩtukia ndagĩka 14 tabarĩra ya mwĩgarĩko live. Nĩyo cagũrĩte mũthenya mwega wa Jumamothi atarĩki 7 mweri wa kerĩ mwaka wa 2026 atĩrĩtwo nĩ Valentine's tondũ nĩ kuhĩrĩirie rĩ
wina mibango riu yothe kana no gugiikara o uguo nawe ya Valentines ni tondu no igwire rigitugiri gwetererwo mwathani nduri na uge kana wiki gukiroki yetereire uge wa mwathani ageithio ni gwiko kiundu oneho wahota kuigua kaundu ageithio ni njamba itagwo papaya ndona ucio tangiuka riri tangihuthirwo ni Ngai oneho ageithio ni njamba ingi itagwo John Berere amesema nikusalimu sana ndia kigithika sana ageithio ni Paul Kamau akoragwo kuria gwitagwo Eastleigh Paul Kamau gwiguite tari Faulu Kagunya Kagunya ni mutungatiri wa kuria priesthood oneho priesthood ya Ting'ang'a netagwo Paul Kagunya muthuri muratakwa muno ageithio ni Waweru Timothy ndia kigithika muno ageithio ni Triple G ajira kugeithia muno kuma kuria gwitagwo Kamuingi Rodiani wanura tu Kamuingi wanura tu Rodiani nicio icio Rodiani etikura muno na Tiboroa toguo ni raini yo oneho ni hari hangi hetagwo murango moja oneho 3 murango kubwa na murango kubwa ni guku kia matawa murango ni na hakia mtawa oneho hena muthuri witagwo riri hena muthuri witagwo Karugo Gacako Karugo Gacako Sako ya Matara oneho Karugo na mukuha na mundu witagwo Musaci hatikina siku wa ofisi ya Matara kuria Kiambu Karwimbo gagithungu ndakuria Karwimbo ni kiria Karwimbo hena mundu witagwo riri Wambui wa Matara Wambui of Matara na mundu gwitwo riri na mundu gwitwo Jakubu aranjira atiriri ati ena mugithi munene muno wa gucera matura-ini maria bai agithia kwaraniria na andu acio aria bai atuikanie na neke ati he muthuri ungi witagwo Saimo maranja me mitambo-ini muno na John YS ri ni thuri ihoya hari aria baigatina ibia no mbeca ciayo ri ti nguri John YS ti nguri cio ri muiga kirathi kimwe na mundu gwitwo ria kai guthiaga atia exactly kirathi kimwe ti aguri no marembia na ndorojo riu manje me mitambo-ini sana oneho mena Saimo ndamageithia Saimo ni gathuri keho kendagia mitoka ya migunda ungienda kang'undu kega ri no cemanie nake atiriri gwika ati muno ni we Gikunga twathoma nake na ni akuire acha ti ucio Gikunga wa guku Dio kiuga ni uria wirega abana ti ucio Dio kiuga ni uria wirega gututia asa ni ndako atiriri gitagwo Charles Gikunga wa Kariuki ajira ngugeithie ndia kigithika muno na ningi ni ajira atiriri mwiri atiriri ndagitio 500 ndiriaga muno abana ndiri muri 5 ri ekorwo ndeithitie muno tondu nguria ithari ni twaima hani raji turi raji na oho hena sapa oho ri na riu ongowe na 500 ri wari arajiri thutha ucio no urire sapa no ongorwo wi sawa wina mbeca nyingaingi wari arajiri thutha ucio riri adina ni njaga cio riu no hanyita ni ndine matano ndaigua wewe wa sapa okay bye dinari iria ko nini athungu ni maiga dina wekaigua mundu agwitira dina ni mundu kuria imite ri na dina ndiriagwo choma acha ni tuirio twega twina ubaciriru ni choma heka mundu agucagio ukoneka torokire tuirio turetwara ni uri wari ariri ni wari gakima na murenda ta moite biu murenda ni uriku
munya muiho munyororoku murenda na wako ria kwanyu uteithagia riri ndirenda kuhe thiri neho uteithagia riri ndugatinde ugitanuka ume ngatu nona gutanuka mundu ya mangatu muno gutindika murenda ri mundu na tikuria uria ndikumeria murenda wikaga atiriri nitari we teneri no huraga nyororo kai wega mutana hura nyororo kamwamba gwikathe gutenderia guita mai mutenderia hatendere murenda ukoragwo wa gutenderia murigo nigetha waingira kanua ri no gwitwa gikungara njira atiriri sister yake wetagwo Teresia Njeri ni akwiriirwo ni muthuri wake pole sana wetagwo Joshua Mushangi wa Kabue makoragwo hareheta ogati murironi na akahurukio muthenya wa Jumaine ya kiumia giki kingi ithu tutiru ndungi tukuga oneho tondu kimera ni kia mwathani kimera ni kia mwene na mwene niwe ukaga kugetha uguo niguo kuri uria handaga niwe ukaga kugetha riu no kumomiriria makigena kumiriria oneho na magitikire niguo gukiri riu ri tuine ka tuinuke ni tuine maine kana matikaine mwena wa muingi ni ndi mwena wa muingi ni ndi independent ni maine kana matikaine na hari muthuri witagwo Mwaura wa Tikagi Mwaura wa Tikagi ri ni ndereva iho ikuaga andu haria Kirigiti na Mwaura wa Tikagi no uge ni ari mutwe mwega no hanini uguo ni athiaga gigate kidogo na akundaga wiro ni mukundi wiro muno na Mwaura reke ngwire nona Mwaura muikoro nake kuria itindo-ini etie wiro mano muri menya ni akunura ni ari kiundu agambagia gukagia kigagayo akunura murigo ucio ndimenya gendaga atia oneho nikio ndakwira kiongo ri no uwe ni kiega no ti kiega no ni thuri ndathime na mbia no kaiti nguhurio nayo ni kirathi kimwe na muriuki okua ringi ni ndi matindagia itindo-ini oneho ni ndi muguri ukerigithia ngariga oneho ni tariu hwae ni ndi muguriire Mwaura ni umurukite ndi murukite ni nguria ndi gitugi uguo ni menyagirira riri nyitagirira matika kuhaguka oneho itoguo okua ringi itoguo muthakathia ona wigikeno andori mendanite na makahikania Ngai akamarathima na magaturania ari na thayu mwingi atari negene gini wanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrĩthagathaga tũciare kana kange nyũmba ya Rarame nĩũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa twendanaga ũcio wendo witũ nĩ cia kũringagĩra makwĩraga ũndige ndirĩ ũndũ ndarie na mũgũnda witũ meragwo rũthiro nĩ wanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrĩthagathaga tũciare kana kange nyũmba ya Rarame andũ yoro na thĩno matirĩ rũkome amariũka makwĩre nĩ ndĩrombanire wamae matũ maku nĩ ũgũthũkia mũtwe reke monage tĩri ithuĩ tũgĩtherema nĩ wanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrĩthagathaga tũciare kana kange nyũmba ya Rarame nĩ kũrũga hena rĩrĩ hena njeci ya nduthi ya harĩa KK Towers KK Towers nĩũĩ nĩ kwe awana nĩ harĩa Kiambu
kung'ethana na ofici cia rĩrĩ cia gavana etagwo KK Towers mũruga gavana ĩtoguo kwa jina ingine ni gavana rĩu he jeci hau yanjĩtio nĩ Njũgũna me mũtambo-inĩ sana one ndio yeni na harĩa KK Towers yeni na mũhiki wĩho wĩtagwo Rose onake nĩakuaga thi aca ũcia kũrĩa Rware na mũkethia Mwaura atikagĩrĩre araiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũgũri mũbarothi Ngai baba no mũbarothi ndũgũragwo nĩ Mwaura mũbarothi ũgũragwo nĩ Saimo nĩ njũĩ nĩ mũgũri wega Saimo nĩ andugaga tarĩu ũmũthĩ-rĩ nĩakĩmenya ndingĩaga ĩrĩ one ndio no ndendaga rĩrĩ kũgũithia ndungata oro wĩ hau ĩtoguo mũtumia no gatwĩre atĩ mũthuriguo nĩ mũru mĩaka ĩyo mũtũire nake gũtirĩ ũkirĩte nĩkĩ koro nĩ wakirĩrĩirie nĩ mũngĩakire manene kanua karĩa mbeũ noko koragia nĩkĩ ngwanda mũthuri gwe ritaire mbeca ciothe cia ritaya mũkĩrĩa ciothe Mombasa mũcoke mũgĩe mũteithio igai kũgia arĩa angĩ gũtirĩ ũthire gũkena Njũgũna igai kũgia arĩa angĩ gũtirĩ ũthire gũkena mũtumia akĩaga ũgĩ mũciĩ wake no nginya ngwe inau mũtumia gũthakara nĩkĩo kĩa mũthuriwe hau nĩ ũhoĩ hau nĩ ngũhamenya hau nĩ wega nĩ ũroka wega mũtumia gũthakara nĩkĩo kĩa mũthuriwe gũikara kanyũmba kega nĩkĩo kĩa mũthuriwe ũgĩa na gakari kega nĩkĩo kĩa mũthuriwe karĩa gakwa Ngai baba he andũ ndĩrathire andũ nĩ maragia ũru he mũndũ ũranjinũrire anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ gakari gakwa-rĩ nĩ gagũkunga rĩu-rĩ tũrarĩ handũ jamu-inĩ mũndũ ũmwe-rĩ aroka na kĩmũraũ gĩkĩ gĩa kũhaica aranjĩra atĩrĩ andũ ere bara ngari hĩtũke ndĩrarigwo atĩrĩ kawe wĩnakĩ ndĩrarigwo atĩrĩ yakwa ti ngari mũthuri gũthiĩ magũrũ nĩkĩo kĩa mũtumia mũthuri gũthiĩ magũrũ nĩkĩo kĩa mũtumia mũthuri kũnunga iratũ kĩo kĩa mũtumia mũthuri kũnunga iratũ nĩkĩo kĩa mũtumia mũtumia gũthiĩ magũrũ mũthuri we mũtumia kũgĩa mahatha nĩkĩo kĩa mũthuri we hau hokaga wega Ngai baba ndakwendete na ngoro yothe ndia ithe kwenda kũmenya marĩa wekĩte mbere no twendana ũkĩgwa kĩgeranio nĩ kũng'anagĩra cia arĩa mũnendana nao iye nĩ warigire ndũndaĩraga ndarĩkana yaku ya mbere ũgĩtũma kũmenye na kũmenyũkie ndũ tũrĩ na wendo na gata wa mamicaga
Yene wamboaga wani yene wamboaga Ndamboekaga muno ukieng'ano icio Wamboaga uima ya tivina Ndamboekaga muno na nikio kuona ndaimeirie Ngai Yene wajiraga ati kanda yaku ya mbere Yendete muno gwikira boxer cia jia Yendete muno Yene wamboaga wani yene wamboaga Ndamboekaga muno ukieng'ano icio Wamboaga uima ya tivina Ndamboekaga muno na nikio kuona ndaimeirie Hena riri Hena Muhiki Mudenge Wiho Etagwo Wanjiko wa Sunset Wanjiko mwega Iwe ndone muri utumaga mutandi utangimwenda kana utangimutua ndari mbere ngoro-ini matiarĩ mahĩtia makwa kuga nĩ ndakwendete kwendana gwitũ ndari kwarĩ mbaĩndĩti iwaĩmbagĩria mũnyendi ũkambata mwĩ ũkaũra kisi ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie ũkanjĩraga ndũngĩenda kũimagini kũrĩa kũngĩiana ndari korwo no tũtigane Indoraga mbica yaku ĩrĩa wahete ndamenya nĩ wandigire ngaita maithori ndakuoya ndure ciakwa inya ithatũ mũgwanja ndĩka marũa mwendwa Mũrang'a nĩ megũkinya nĩwageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Alan ndamũgeithia Alan rĩ nĩ gĩtonga gĩakwa ya harĩa Linkas Place na nĩ mũthuri wĩ mbia ndamũgeithia wanja reke ngwĩre nĩ ndaririkana he andũ aranjomorire ũgwati-inĩ he andũ ndĩrarĩ ngũri-inĩ ũgwĩtagwo mũndũ uga ndĩrarĩ itherere he andũ ndĩrathereraga oreho rĩu Alan rĩ areka kĩũndũ ndĩratuĩka ndigũthera oreho tondũ kũrĩa gwitũ rĩa vairĩ ona tondũ kwĩho rĩ kũrĩ ona ũhagũku ũgitĩri kwĩna ũhagũku nĩkĩ ta ũrahũragwo ona ti kũhũrwo tondũ rĩrĩ na he mũndũ na nathiĩte wega mũndũ ũcio nathiĩte wega nathiĩ ũguo arathiĩ ndakũrigĩrĩria wega oneho mũikari wa mũtĩ-inĩ bũi nĩoĩ mbwĩrĩaga ngĩ itiganĩwe na wendo waku icwiti ndio ingĩrĩta kĩ gĩtigana na maragie niĩ ndĩ mbura mate haku we wanjĩrire Wanjikũ nĩwageithio nĩ rĩrĩ ngotho wathiũrũrũka ngotho wathiũrũrũka rĩ aranjĩra atĩ Kagiri rĩ nĩ njirani yake nĩ mahoyanaga rĩrĩ chumbe mũndũ nĩ kamenzi aja nĩ njirani ageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo mamake Jaden na mũndũ wĩtagwo Wangũi wa Njoroge mamake Jaden rĩ harĩa handũ hetagwo Kaha West nĩ mũndũ ũkũmenya harĩa Kamae ũcatha auga ngũgeithie
Agaithio nĩ mũndũ wĩtagwo Esther Du. Esther Du ekũrĩa gwĩtagwo Gĩturo. Esther Du rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ njĩre Njũgũna athiĩ na athiĩ piũ na ndagacoka. Agaithio nĩ Pinte Sam. Arauga atĩrĩrĩ Pinte Sam. Pinte Sam arauga atĩrĩrĩ weekend yake nĩ yagagĩra mũno ĩrĩa egũthikĩrĩria ũkĩmũinĩra. Haya ona ndio nĩ aragĩbatara rĩrĩ arikarikie mũhuko kidogo. Ona ndio aragaithio rĩrĩ nĩ mama county wa kũrĩa gwĩtagwo Nyandarua. Kũrĩa Nyandarua mama county wa kũrĩa gwĩtagwo Faith Gitau. Faith Gitau nĩwe mũmbunge mũtumia. Nĩwe rĩu mũmbunge kũu. Mũmbunge mũtumia. Haya yakĩgeithĩka sana. Anjĩra kũgeithia mũno. Ekaga ũguo waigua ngeithi cia honorable ũkageithĩka narua. Ndũĩ nĩkĩ gĩgũcoka gĩũke thutha ũcio. Wahota kũigua o hau rĩ aigĩte ndũmĩra namba ĩyo. Ndũmĩra namba ya mũndũ ũcio ĩtwaguo menye ũrĩa egũtinda. Na wageithio kuma rĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Drago nĩ Copenhagen bũrũri-inĩ wa Denmark. Haya Drago rĩ nĩkuo magaithanagia Gothenburg. Magaithanagia icio no magaithanagia icio no maragia rũthiomi rwĩtagwo Danish. Danish noneka nĩ ũthiyangĩte mũthuri. Andĩkire mũthuri ũgĩkinyĩte merĩ matatũ nĩ ũkinyangĩte. Agaithio mũndũ wĩtagwo Wanjiru Karuri. Wanjiru wa Karuri akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Drago. Alauga salamu ni mingi. Ndageithĩka sana. Ona ndio ngeithi icio kwanja cia mabũrũri mau matarĩ ĩngĩ nĩciokaga wega. Aragaithio nĩ Econ Junior. Arauga kũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno. Kijana ya Nyandarua from Kisii County. Nĩ wa kũrĩa Nyandarua no wa kuma Gĩthii. Haya bwana waru-inĩ Gĩthii ndakũririe marĩ ya kĩndũ gĩtagwo ũbũkima. Ũbũkima rĩ nĩ ngima he iho marĩaga ya rĩrĩ ĩtagwo atĩa ngima ĩno ĩtagwo ya mwere. Nĩ mwere ĩkoragwo ĩhana rĩrĩ. Nĩ mũhĩa kana nĩ mwere? Mũhĩa kĩũndũ ta kĩu ĩhana tĩri. Ona hũ ndathiĩte hĩndĩ ĩmwe handũ hetagwo El Paraiso ngĩmera ndenda ngima yongire ye mbemba-inĩ ngĩreherwo mũrigo ũcio ngĩmoria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ ndatia ngima makĩnjĩra nĩo nyamũ nĩo. Agaithio nĩ Anita Macharia. Anita Macharia kana Anwa Mama Sofia kuma Karia-inĩ Uplands. Karia-inĩ kũrĩa Afurandi. Ndageithĩka mũno. Njĩra kũgeithia mũno. Na wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Queen Tabs. Queen Tabitha. Na kuma kũrĩa gwĩtagwo Kĩamaingĩ Kĩnyona. Ndageithĩka. Njoki Mnes. Hena Mnes. Mnes ndageithĩka. Hena rĩrĩ hena mũthuri wĩ harĩa rĩa bai handũ hetagwo Baranjerũ. Nona Baranjerũ yakĩrirwo rami he handũ yakinyire rami ĩgĩthira. Rĩu hau ũguo ndaikarĩire rami aikaraga o haha rami yathirĩire rĩ hau gatĩri-inĩ nĩho aikaraga. Ndamũgeithia etagwo Mathu. Ndamũgeithia Mathu. Mathu wĩ hau na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Methu rĩ nĩ kanda ĩho yarĩ abai yaregire kwenja nderu. Aya ĩkehana o Methu ũcatha. Nũngĩnjĩra nĩ mairo cigana
kuma gwitũ gũthiĩ kwa maĩndari ingĩkoma mũthĩita muonete ona riũa rĩkĩinamia maitho ona riũa rĩkĩinamia maitho mũrata wakwa njĩra rĩrĩa oka ngagũthaga na ringi mũgwanja nayo ya inyanya nĩkisia wendo Ngai ona ndio nike muju ni wamegweta nĩ kũmĩcuria nike muju ona ndio mwenda igeni na ciuma igĩrĩ itakuonete iugaga ta nĩ muohe korokoro kana kanyua cai na rũhĩa rwa ng'ombe kana kanyua cai na rũhĩa rwa ng'ombe mũrata wakwa njĩra ĩrĩa ũgoka tũmana mũkiha ngũkahorio tũgatogererwo nĩ mũcangũrũ tũgatogererwo nĩ mũcangũrũ ndiĩka rĩrĩ matukũ mau rĩ inyuĩ nĩ mwararagia mwaki mũno nĩ mwararagia mwaki mũno ũrĩa wĩragwo wa igoto mũno twaumbĩkaga ithuĩ kũumbĩka ona ndio hena rĩrĩ hena jesi ĩranjĩra ĩ mũtambo-inĩ sana harĩa Kĩrigiti handũ hetagwo Jacha Jacha supermarket ona ndio Jacha rĩ hatigĩrĩ na wa gĩthomo wĩ hau ndakĩrĩ mĩtambo-inĩ sana yeni agaithĩke sana gĩkairĩtu warĩ wakwa kĩnyitwo nĩ mũcang'ang'o gĩtuĩka mwenda njerũ no kĩri wone riko kĩhana ta matatũ cia rũirũ gĩthũrai o ũrĩa wakwa rĩria ingĩra ena mathi o ũrĩa wakũgeithia karibu na wĩikare thĩ Ngai airĩtu acio a mũthemba ũcio nĩo mainagĩrwo rĩrĩ nĩo mainagĩrwo nĩ gathuri keho aiga atĩrĩ ndaikĩtie bĩrĩbĩrĩ ya mũndũ andũ ageithio mũno nũcio nĩ mwĩcimiwa wĩtagwo mũrĩithi wa Kang'ara mũrĩithi wa Kang'ara ĩwĩ wega anjĩra ngũgeithia mũno ĩni nĩ mũthuri mwega wa kũrĩa Kirinyaga County ndiakĩgeithĩka sana bana nĩ mwana Jubilee yeni bana auga ngũgeithia mũno na hena mwĩcimiwa ũngĩ wa kũgeithia ũrĩkũ warĩ abai Ngai etagwo rĩrĩ etagwo Hezron Gacui Hezron Gacui rĩ Hezron Gacui ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ageithio nĩ Njũrũĩgĩ aya Gacui rĩ ageithio nĩ Njũrũĩgĩ nĩ Njũrũĩgĩ ona Francis Ihũngũ arauga ageithio aya Gacui no nĩ gakũrire rĩu ona ndio gatitagwo Gacui etagwo nĩ ngũkũ nĩ ng'ima rĩu yagimarire kĩreke ndĩmũgeithie ngeithi cia mũndũ ũngĩ wĩtagwo Joel Gaturu hena rĩrĩ hena mũtumia wĩho harĩa rĩamwe wĩtagwo Wairimũ anjĩra ngũrĩa kĩhanya biũ ona ndio amũgeithia Wairimũ arĩa vai anjĩra atĩrĩrĩ atĩ mwathomaga nake rĩa vai Leslie ngathĩti atĩ nĩwe wamuonagia gũchambua headlines ona ndio nĩ ũhũthũ mũno na gathuri getagwo mũcai wa Ngondoni
Muchai wa Gordon ile. Muchai of Gordon. Muchai wa Gordon. Ajirite ni andumite arajira ndiri. Umuthi ungirikia ri. Umwethe ri ari akirigitire. Ni ukuru kanyamu. Ndagiagoka undu akiuga. Ona ndio. Kana agure kidaki. Itoguo. Ndagathuri kange getagwo KK wa Kirigiti. KK of Kirigiti. Muhunjia. Ahunjagia haria Murang'a. Andu hetagwo Rwathe. Rwathe ni hoi. Ni Rwathe ndikihoi. Ni ndakihunjagia na kanitha wa PAG. Rwathe ni ndihoi. Na no njui nginya Rwathia. Ni Rwathia. Rwathia ni hari Rwathia we. Rwathia no kuri. Kandi maundu maku anjia kureha. Acha no kuri Rwathia. Ahunjagia riri. Au Rwathe. Kanitha wa PAG wa Pentecostal. Riu ndakiri muthikabu wa hau. Niwe umenyuragira mugate. Mwire ndamugeithia. Biuri muthaka ni kava kwirema. Wiwa mbura uniota noti ya ngiri. Nikio gikinyukia nie kwiragira. Kaigua kimundi kia nyingiro rimwe. Nikio gikinyukia nie kwiragira. Kaigua kimundi kia nyingiro rimwe. Kimundi giki kiwenda nawe tutumaga kingamatio rimwe. Kimundi giki kiwenda nawe tutumaga kingamatio rimwe. Mundu ndeonaga nikuo nonago. Nikionda amuga kwiri uri muthaka. Na tocura thaka nginyo na mitugo. Njuguna anjuragia ndakurutire ku. Na tocura thaka nginyo na mitugo. Andu manjuragia ndakurutire ku. Kimundi giki kiwenda nawe tutumaga kingamatio rimwe. Kimundi giki kiwenda nawe tutumaga kingamatio rimwe. Thakenda na nuthu itikariganira. Niguo tuonanire na kwari Sunday. Twari na njuguna ngiigua ngutha kijira wa kinanda gaka ti kohoru. Twari na njuguna ngiigua ngutha kijira wa kinanda gaka ti kohoru. Gaka ne kuonana. Giki kiwenda nawe tutumaga kingamatio rimwe. Kimundi giki kiwenda nawe tutumaga kingamatio rimwe. Nwageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Warũru. Warũru rĩ no harĩa Jakaranda na Ikuru. Warũru mena mũthuri wĩtagwo Kĩnyanjui. No ũngĩ wĩtagwo Mũngai. Atirĩrĩ wa Kang'ara rĩ aroiga mathaa ma mĩaraho tũtigathĩne nĩ kanyamũ tũngĩrũma. Tũrathiĩ ha. Aroiga atirĩrĩ ekũrũgama na kamĩtĩ ũrĩa hana. Toguo ndamwĩra atirĩrĩ kabisa kĩrũrũma nyambo. Nĩkĩrũme nyambo. Nĩkĩrũme nyambo. Kabisa. No rĩu rĩ nĩataranĩria Ng'ang'a ho. Ng'ang'a rĩ Ng'ang'a erwo o ũrĩa gũkĩte ainũke guo. Mũndũ wa Ngai wĩyũmia. Nwageithio nĩ Njuguna wa Ruthuri. Njuguna atũraga kũ Njuguna wa Ruthuri? Arĩ o kuo aranjĩra arĩ o kuo. Mwĩre arĩhe thirĩ. Arauga ĩra Njuguna atĩrĩrĩ. Athuri tũtitũraga na mathirĩ. Ona ndio. Lipa deni. Kula deni ni kulipa. Njuguna nĩ arĩhe thirĩ. Njuguna wa Ruthuri. Anjĩra ngũgeithie mũno. Yakĩgeithĩka sana. Ona ndio. Carolina, nĩnjũĩ nĩ ũnyenda. Carolina, nĩnjũĩ nĩ ũnyenda. Carolina,
ninjoe ni unyendai Carolina ninjoe ni unyenda kiria Carolina getoro gokiria ni kama mire ogetia ngoko nani angetia gikombe ngumo yaku twametigira ri muru ngai baba ndagukorire itenyi-inĩ ya mbathi iroreirwo nĩ njũgũ na tawe mbica ndagukorire itenyi-inĩ ya mbathi iroreirwo nĩ njũgũ na tawe mbica ngai gĩgĩkwĩra twere gĩcagi-inĩ kĩa andũ thiĩ nawe ngona itikĩrabu gĩgĩkwĩra twere gĩcagi-inĩ kĩa andũ thiĩ nawe ngona itikĩrabu gĩtia sonda nayo gĩtia Guinness gĩtia ngũkũ nayo gĩtia kĩndaki hau niĩ kĩmenya nĩ gĩagĩte Yecho gĩateirio rĩo mara moja mara hiyo hiyo Carolina nanyua kĩndaki hapana nĩ mũmanyata na kĩiyũ ngwĩria andũ acio nĩ mambĩmbĩkao gĩtia ngũkũ nayo gĩtia manyata eni rĩu nĩ hĩrĩ tũraingĩra ndio gĩtia ngũkũ nayo gĩtia manyata na twarangiho kĩnjĩrano tũinũke atĩ ngumo yaku yatigirwo kĩrabu nĩ ũthaka waku kwendeka Carolina ngumo yaku yatigirwo kĩrabu thaka waku kwendeka Carolina woka kore juma ngĩthiĩ rũriani ũrekiura terĩa yanu gĩtũkĩbunja watho wa mĩtũkĩ mũirĩtu ũmwe akĩrwo ajikarĩre mũirĩtu ũmwe akĩrwo ajikarĩre arĩ mũhũritũ no ngĩkirĩrĩria ndĩbiga njega terĩa nyendaga iteo njega iria ndĩriragĩria na nĩwe ũcionerwo ajikarĩre nĩwe ũcionerwo ajikarĩre nũĩ namba ya cirohe nerĩa heire manĩorire iye nayorire ndagwa na nuthi nũĩ namba ya cirohe nũĩ namba ya cirohe wokae rwĩmbo rũinagwo atĩrĩ gĩka rũrũ nĩ ũĩ rwĩragwo atĩa rũinagwo atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ thũire gũikara tũmaica twega ona gũtuĩka mĩnyana nayo manĩkĩiganaine ĩgatwa mĩthemba ũkĩhuhũkanio kena gĩũka nĩ kũrĩ nderi ĩrĩa kĩgunaga ngai njũgũna twĩrire atĩ nĩ aringa mũkuru wa thĩna agĩtwĩtĩra nĩ anene gwake tũgekĩre wĩra twĩrire nyama nginya ikĩrema ũirĩ kũnda mbara nene arĩ kwa Njũgũna twahũranaga na mĩkimo bara ya mũkimo tũtikahũrana na mĩkimo tũikanĩrie gakombe mbara nene arĩ tũgĩikanĩria gakombe Njũgũna twĩrire atĩ nĩ aringa mũkuru wa thĩna agĩtwĩtĩra nĩ anene gwake tũgekĩre wĩra twĩrire nyama nginya ikĩrema ũinĩ kũna mbara nene arĩ kwa Njũgũna twaikanagĩria gakombe kũnyita ega ta nzokero higa
kana nĩ mũcumari wakwa mũhatũkĩte kanigua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karumaga irio ndakena mũno nĩ kũmenya wonje waku wakire gwakwa wĩna kabuti kũrĩ riũa nakobokobo tukanĩirwo ta ngui hũtu kũria nĩkĩo kĩnjĩra ici nĩ iregete ũgakĩoywo mwarĩrie ndingĩtobora nyingĩ oniĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ĩtĩirie mũkaguo kamũiguithania ũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũkuaga wana wewe ũguaga atĩa maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Kenya riu ni ambikite mubango wa kweheria mbuto yayo koimana bururi-ini wa Haiti. Athathauri a giuteti riu maroiga President Ruto ahocetie mwihoko wake kiama-ini kia ODM ana igongona ria mathiko ma Lesi Njeru Nyamo na hindi rathie na mbere mwena wa Sarit engineer akuria Nyandarua amacio na mangi maingi mekuo tũgũthomerwo na njĩra ndaya Inooro mĩaraho thaa 7 mothe nĩ Ngaci Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Asiru tuna dakika 5 itigaire mbere ya thaa 7 cia mĩaraho nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Waiganjo wa Kĩrũbi. Ndiageithĩka sana. Ajira ngũgeithie mũno. Yes. Na wageithio nĩ kairĩtu getagwo Wanjirũ wa Warũcũ. Wanjirũ wa Warũcũ. Na nĩ wageithio nĩ kangĩ getagwo Alice Ciwa Ihenya. Na wageithio nĩ kairĩtu kangĩ getagwo Mũthoni gakoragwo kũrĩa Ngorika. Na nĩ wageithio nĩ Jeci ĩrĩa ĩkuagĩra harĩa hetagwo Friends Corner Nyambarĩ. Jeci ore. Roria kana no tũkĩambate ũguo ndikĩũĩ kana nĩ ngũkĩhota kũmĩcokeria hau kana hau nĩ thutha wa hema. Nĩ mekũnjĩra atĩrĩrĩ. Nĩ makinyaga kũgũra kĩndaki. Mokĩte atĩa? Kĩũria kĩega. Mokĩte atĩa? Nĩ wega menye ũrĩa mokĩte. Nĩgetha menye kana nĩ kĩreiga. Kana nĩ kĩigĩte kana nĩ atĩa? Ĩtoguo. Okua rĩngĩ. Okuaku. Wendo wa thakame ũratũire uga ũrĩa ũnyendete wendo wa thakame no nĩ mbumbũrĩte ũcio wendo waku nĩ wendo wa makũ no nĩ mbumbũrĩte ũcio wendo waku nĩ wendo wa makũ nyamũ itarĩ kĩndũ rĩ bata na niĩ no rĩrĩa ndĩ mbia wendo moto moto ukamumunyania ukamumunyania kumumunyania ni kuhura na kimunju oleho ni wendore kuyo nyendete naguo riria kwi magetha ni wendo
ndore kuyu nyendete naguo riria kwi magetha amenyare tine iyo ire mboe ndonyumaga ikuhe amenyare tine iyo ire mboe ndonyumaga ikuhe ina ciara ire matu ire ingĩ irĩ kanua ukamumunyania kagũtha kĩmunju ukamumunyania kumumunyania ũkae okera gĩcingo ndaigo rĩngĩ ngũririkania ndariĩ irĩko citũ ndaigo rĩngĩ ngũririkanie ndariĩ irĩko citũ ũiĩ nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari ona taita konoge nawe ndariĩ ĩnĩ ti ũhoro ona taita konoge tawe ndariĩ ĩnĩ ti ũhoro ndakuona ndonaga ta ndona mũraika gĩtũmi yonete tawe ndonaga ta ndona mũraika gĩtũmi yonete tawe ũiĩ nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari ona taita konoge tawe ndariĩ ĩnĩ ti ũhoro ona taita konoge tawe ndariĩ ĩnĩ ti ũhoro gĩtũnyondo abana tũhiga nĩ tũhiga tũnyondo tũnyondo twaku nĩ tũnini ndariĩ tareke hutie atiriri ndakuohora na njĩra ĩmwe njega horeru nĩ wangundũra ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Kirigiti itoguo mwathie kũrĩa gwĩtagwo Linkas cricket no ndiriganĩirwo atĩrĩrĩ nĩ tũgũthiaga Friends Corner onehu nake mũhecimiwa rĩ ndakiugire nĩ arĩtie nĩ areketie ciugo ciake nĩ cikorwo ciĩrũgamĩrĩire itoguo one ũguo mũhecimiwa wĩhotanĩre rĩu ndĩrenda kuona ũrĩa ũgũkĩte arehu atĩrĩrĩ tuge ũhoro itoguo nĩ rĩu rĩ ũtũhe namba cia thimũ nĩgetha tũhurunjũke namba cia thimũ hatirĩ 7 uga na kĩmonimoni uga na kĩng'enu njuga na kĩng'enu 0724 26 55 94 0724 26 55 94 ona mwathiĩ mũtongoria na noyo ya M-Pesa na noyo ikagĩrio gĩtoero ona ndio rĩu rĩ ĩmwe kwa ĩmwe ũgĩe na mahinda mega mũndũ gwĩtwo Tony of Kinanda yona maraya oneho maraihu mahinda maraihe na magĩre rĩu rĩ kwaheri ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Tony wa Kinanda nĩwe tuma nake rĩu tũigue mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio na mũndũ gwĩtwo Mboici nĩnjĩtagwo ithe wa Irimũ bye bye Mogene Motare Inoro FM Inoro Miaraho Kenya kwambĩka mũbango wa kwĩyeka na kweheria mbũtũ yayo kwaimana bũrũri-inĩ wa Haiti athathauria kĩũteti mũraiga President William Ruto ocetie mwĩhoko wake harĩ kĩama kĩa ODM na igongona rĩa mathiko ma kairĩtu ti Lesi Njeri wa Nyamũ nĩ rĩrathiĩ na mbere mwena wa Sarit kũrĩa Engineer Nyandarua.
wa Oburu Odinga uria niguo Ruto arenda kugera nigetha ahote kuoya kiama kiu tondu nyiramenya mwihoko wake thiini wa thaa ici ni kura cia ODM. Manage mambo ya usalama kumekuwa na improvement sana because we have engaged all of us because security is a multi-agency approach. Shida ikitoka waiti wasasi wasungumuzie ile shida iko shule na watoto ni yetu na sisi ndio tunaweza kutatua na watu iti. No nego tumara birabi ciakwa my family na colleagues aria ngidigire Jeff Moga wa Waithira na Ngawa Njoroge na Fidelis Wang'ang'a. Ni ngatho ni tondu woguo weka wetikiria family icakaye wetikiria twana turia tucakaye o riri tuyi uria kurathie na mbere atungatiri na uria mareka mwathani akurathie. Thaa mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inooro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Thirikari ya Kenya ni yambitie kweheria maabitha ayo a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti thutha wa thayũ kwambia gũcokereria bũrũri-inĩ ũcio. Ũtungata wa maabitha acio a Kenya bũrũri-inĩ ũcio ũratirihwo ũmũthĩ thutha wa gũtungata kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka ĩrĩ. Kenya yatũmire maabitha marahinga 1,000 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2023 kũnyita itemi rĩa gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio ũrĩa waiyũkĩtio na ikundi cia wĩki-naĩ. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri Korir Sing'oei oigĩte na thengia moritũ ma kĩmbeca Kenya nĩ ĩracangaire hanene harĩ gũcokia ũgitĩri wa mũingĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti. When you look at the mission of MSS, it was more to do with building the capacity of the Haitian National Force to be able to respond to gun violence, being able to secure some of the critical installations, and by and large transition the mission to something that is much more sustainable. Indeed, I think to our mind, Kenya has achieved more than that. And it has achieved it in a way that has demonstrated clear credibility. It has not been easy because the mission has not been as well financed. And so we think that Kenya has done its job. Our job was initial stabilization. Tugitigana na icio ni ati athathauria maundu ma kiuteti maroiga mutongoria wa bũrũri William Ruto agakorwo na ũritũ mũnene gũcoka gĩturwa-inĩ gĩake wona aga ũnyiti mbaru wa kĩama kĩa ODM. Maroiga president yahocetie mwĩhoko wake harĩ icigo iria kĩama kĩu kĩnyitagwo mbaru thutha wa ngumo yake gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ gũcingimana kũringana na Ndung'u wa Gachane na Mwai wa Gacuga. President nĩ nginya amatie ndogo na kĩama kĩu kĩa Icungwa mwaka ũmwe na mĩeri 5 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio. Joseph Wachira nake nĩwe ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. This thing called broad, I don't know where it exists. Personally, I don't recognize any entity called Ndariri cia atongoria amwe kĩama-inĩ kĩa ODM kũregana na ngwatanĩro ya hamwe ya ũnyitanĩri gatagatĩ ka kĩama kĩa ODM na UDA ciambirie kwĩyonania o gatene ona mbere ya ũrĩa warĩ mũtongoria wakĩo mũtigairĩ Raila Odinga hurũkĩte. Mwahũ ũyũ wa ũregani ũgĩtongorio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro nĩwe Babu Owino. As a person who is in opposition, what am I supposed to do? Keep checks and balances to the excesses of the government. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo mũtongoria wa ihinda rĩrĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩwe Oburu Odinga agĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria ODM thirikari-inĩ ĩno ya hamwe. This government here where we are in broad-based arrangement is the best arrangement for us. No hihi kũngĩthiĩ atĩa kũngĩkinyanĩra mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte ODM nĩaga kũnyita mbaru President Ruto. Nĩ Anthony Kuruma kuma Kĩhubu-inĩ mwena wa Gatanga wa Oburu Odinga ũrĩa nĩguo Ruto arenda kũgera nĩgetha ahote kuoya kĩama kĩu tondũ nĩramenya mwĩhoko wake thĩinĩ wa thaa ici nĩ kura cia ODM mwena wa Nyanza Western na kura cia Mombatha tondũ mwena-inĩ wa Kĩrĩma Ruto nĩatete. Ngwatanĩro ya gũthiĩ ũrĩa hihi abangĩte UDA nĩgakona kahinda karitũ mũno na ndakona kura mwena ũcio. Mwai wa Gacuga nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti kuma Naikuru. Andũ a makabira mangĩ andũ matendaga kũmenya kana nĩ mũkabira ũrĩkũ kana nĩ ũrĩkũ no nĩ maiguithĩkĩte ũhoro ũcio wa Hustler Nation na ũhoro wa bottom up na koguo rĩ makĩmũthura. Andũ ikundi icio igĩrĩ cia andũ nĩ ciguĩte ikunyanĩirwo mũno. Mathabu ma gũthurwo President William Ruto gũcoka wabici nĩ maritũ no rĩu nĩ makũritũha mũno makĩria nĩ tondũ kĩama kĩa ODM hau ahocetie mwĩhoko wake
giake kiama kiu mutugo waguo wa kiama kiu na unduire wa kiama kia ODM ni gukararania na thirikari. Ni ugi uria uranyitwo mbaru ni mwandiki na muthathauri wa maundu ma giuteti Ndung'u wa Gachane akiuga kwa ihinda riri kiama gia president kia UDA kiri na unyiti mbaru o gitaru-ini kiria president aumite kia Rift Valley. Andu 12 aria maugite no mende kuhuthira tigiti wa kiama giki kurwa iturwa itiganite ni ukuona ati gicigo kia Mount Kenya kirutite o gicunji kia 21 hari 100 agikorwo ODM no yehere kana ye itigithie unyiti mbaru wa President William Ruto. Ugu ni kuga Ruto gutiri undu ungiuka athane. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Akoro na andũ arĩa marĩ mawathe nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra mbeca ciao mweri cia Inua Jamii cia kũrũgamĩrĩra mweri wa mbere wa mwaka ũyũ. Na akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ĩno mwena wa Kawangware gũkũ Nairobi, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa Labour Joseph Mutari oigĩte Akenya milioni 1.2 nĩo mamũkagĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩa ciringi 2,000 oro mweri. Oigĩte thirikari nĩ ĩheanĩte gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ikundi iria hatĩrĩrĩku, akĩũria arĩa othe marĩ rungu rwa mũbango ũcio mekĩrĩre kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA nĩguo makahota kwamũkĩra motungata ma ũrigiti na njĩra ya raithi. Mutari ningĩ nĩarutĩte mũkana akiuga kũrĩ na andũ na ikundi kĩũmbe irakungĩria andũ ara na gwĩtua nĩo maraheana kĩgĩna gĩkĩ, akiuga atũria nĩ meaya nĩ marathuthurio nĩ maobitha ũtuĩria DCI na ũgaceru. Kila mwezi unalipa 2.7 billion na wote kwa jumla ni 1.2 million. Kuna mikora wameingia wameweka katika mitandao kitu inaitwa Inua Jamii Foundation. Hakuna kitu kama hiyo katika jamhuri hii. Hakuna. Inua Jamii ni mradi wa serikali na ni Inua Jamii peke yake. Hivi karibuni tutafanya rebranding, lakini tukimpata tunamuinda sana. Nimeripoti katika DCI na wote ile NIS na kila mahali anafuata. Toigire Trans Nzoia kuria hari bata thirikari ya bũrũri kũnyitanĩra na thirikari cia matũra gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũkũria hatarĩ kwerorera mwena ũmwe wa kĩũteti. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya oigĩte nĩ kĩa kuona thirikari ĩgĩthutũkania kaunti iria magavana mataranyita mbaru thirikari ĩno ya gatano. O ningĩ nĩorotete mũtugo wa thirikari ya bũrũri wa gũtabanagia tabarĩra kaunti-inĩ ĩmwe hatarĩ gũkuruhania magavana kaunti icio. Arĩtie hĩndĩ ya kũhingũra maternity thibitarĩ-inĩ wa St. Teresa tauni ya Kitale. Saa hizo wamekuja wanataka kujenga mahospitali kule, kazi ya county government. Mimi nimesema sitakataa, maana nitakataa kujenga hospitali kama mimi ni mtu mjinga sana. Maana najua hata wakijenga wakimaliza, wapende wasipende, watatafuta Natembeya mwambie hospitali yako ndio hii. Maana katiba inasema hivyo, si ndio? Hivyo wajumbe wengine wanatembea wakiambia watu wanajenga masoko. Wanajenga masoko na pesa gani? Hiyo pesa hiyo Ruto anganipatia nijenge soko. Amekataa, nasema mwenyewe waje ajenge soko, si ndio? Akimaliza kujenga soko, wapende wasipende wanatafuta Natembeya. Lazima watalipa soko, si ndio? That is the law. Ile kitu mimi naomba wenzangu ni kwamba tafadhali, following the constitution, following the law is not painful. Ihinda-inĩ rĩu nĩanyũrũrĩtie atongoria arĩa maragithia kĩene mũbango wa thirikari yake wa kũiyũkia mũgũnda wa reri. Oigĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari yake gũthugunda tabarĩra iria ĩkwambĩka mũgũnda-inĩ ũcio cia kũguna mũingĩ wa kaunti ĩyo ya Trans Nzoia. Sasa hiyo uwanja tena nasikia wameanza kupatia wakora. Iko mkora mwingine ametoka Narok, ameiba mpaka park, kila Narok hata amechukua yote aka kotini, naambiwa amekuja kukatiwa kamoja hapa kwa reli, na wakati watu wazee wana mahali pa kufanyia biashara. Nyinyi mtakubali maneno? Wakimbie wasikimbie, wakimbie wasikimbie. Mimi nimewaambia, na kama gavana wenu mimi nimekataa, kwa sababu hata kama reli ni national government, mambo ya planning as by the law is the mandate of the county government. Katiba inasema kwamba national government na county government, they are independent, they are distinct, lakini wanafanya masuala yao kwa kukubaliana na kusikizana. Uwezi chomoka tu siku moja unakuja hapo unataka kujifanyia vile unataka.
Shesheni hakuwe nawe. Ituhuduke guku Nairobi kuria muingi matura-ini ni uthingatitwo kurutithanagia wira na honge cia kiugitiri na makiria ma obitha wathani wa matura na ritana ria munini wa commissioner mwena wa Embakasi ya Rugongo Thomas Bet ida igongona ria kuriguria ngwataniro na muingi mwena ucio ni mwerekera wa mukiritio ni muingi uria ugite ngwataniro na maabitha acio ni kotithia kuukia ciiko cia wiki na mwena ucio toria mwandiki witu Sam Njuguna aratumenyithia ari njira ya kugacirithia uruti wira wa honge cia kiugitiri gicigo-ini kia Embakasi ya Rugongo guku Nairobi. Aikari mwena uyu ni maruguritie ngwataniro ya aikari a matura maya. Hosea Ouma niwe muikariri giti wa ngwataniro eno. Other areas around Nairobi have resident associations, and it is only good that we have legal entities that we can be able to interact with as government, which can be able to push for the agenda of the common mwananchi on the ground. Ni igongona rirehete hamwe muingi hamwe na anyiti itemi matiganite, hamwe nao ari ni honge cia ugitiri. Munini wa commissioner mwena uyu Thomas Bet akiuga ino noyo njira ya muingi kurutithania wira na honge cia kiugitiri muoroto-ini wa kugacirithia ona ugitiri matura-ini. Manage mambo ya usalama kumekuwa na improvement sana because we have engaged all of us, because security is a multi-agency approach. It is not one person's work. We all work together. Na akiaria hindi ya kurugurio kwa ngwataniro eno, Bet athingatite muingi kuheanaga ndumiriri kuri honge cia ugitiri mahinda-ini maria mafatie na iria iguteithiriria kuitana na uhaguku wa ugitiri. Naomba watu waweze kutupasha habari, wasiogope, watu waamini na watupe hiyo habari. Hapo zamani mbele kidogo kumekuwa na shida ya kutoaminiana. Ona gitetirithia ciegi bara ya dawa cia kurefia mwena uyu. Tunaomba vijana watafute shughuli muhimu ya kufanya, kwa sababu serikali iko katika harakati ya kuunda sheria ya kukabiliana na walanguzi wa mihadarati, kwa sababu wametuharibia watoto. Oroho no ahuthirite kanya kau guthingata aciari matura-ini gutigirira arutwo othe ni maingira thukuru cia muthingi orona kana cia senior school. Mtokeleze, mkuje kwa ofisi ya chief, uende kwa mzee wa kijiji, upelekwe ile shule ambayo iko karibu. I think as a resident association we have to lobby hata sisi tuwe education fund so that the very vulnerable amongst us, kwa watoto wanaenda shule tusiwachie disease kila saa. Ni mwerekera utugiritio ni aikari mwena uyu makiuga mari na mwihoko ni megukurania ona kimeciria oro hamwe na gutuaga matua marungiriru megie matura mao ona hari ciegi utongoria. Mimi naitwa Kenyo Wairato. Hii ni idea mzuri sana so that the mission itaweza kufikia kila mmoja wa Embakasi North. Upon each and every member of the society to be able to play one part or the other, there is an aspect that each and every member of the community can be able to play. Handu-ini ha Inoro FM kuma Embakasi ya Rugongo guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Niguo menye uria kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuwe nawe. Tutirihere kaunti-ini ya Nyandarua kuria igongona ria mathiko ma Lacey Njeri Nyamo ni ndirathie na mbere itura-ini ria Sarit kuria engineer Kinangwofu kaunti-ini ya Nyandarua. Lacey kairitu ka ukuru wa miaka 12 ni mwari wa Anigi wa Nyamo uria ni mwandiki wa mohoro na ceceni ya Inoro FM kuria mwena wa Naivasha. Igongona rikinyitio ni andu a family arata urondo mwena atongoria atonyitanire na mwandiki witu mwena ucio Simon Ngure atumenyithia maria marathie na mbere thiini wa igongona riu. Ngure Ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge ndirakũamũkĩra na njĩra ĩgwete na ta ũguo watarĩria ũmũthĩ twĩ gũkũ Kinangwofu kũrĩa tũrĩ igongona-inĩ rĩa mathikora rĩa mwana wa ũmwe wa mwandĩki wa Inoro TV na Inoro FM nĩ Anigi wa Nyamũ na mwana wake etagwo Lacey Nyamũ. Na gwa kahinda gaka nĩ hĩndĩ twerekeire gũkorwo tũkĩingĩra igongona-inĩ rĩa kĩhunjio, no kahinda-inĩ gaka nĩ gũkoretwo gwĩkinyĩtio nĩ andĩki a mohoro kĩhĩrio hamwe na aruti wĩra a kambuni ya Royal Media Services matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa Human Resource niwe Rose wa Njohi o hamwe na mũrũgamĩrĩri wa Inoro TV niwe Lincoln Njogu. No gwa kahinda gaka ngorwo ngĩnyitanĩra na ũmwe wa andĩki a mohoro wa Inoro FM nĩgetha tũmenyithie hihi mũcakaĩte na njĩra ĩrĩkũ na Anigi kĩambĩrĩria na rĩtwa.
Nĩ ngatho Simon Ngure mũruna wakwa kuma gũkũ Nyandarua, na nĩ tũgĩkinyĩtie na njĩra nene andĩki othe a Inoro FM, Inoro TV nĩ ũndũ wa gũgĩũka gwĩcakaya na famĩlĩ ya Aningi Nyamu na mũthuri wake nĩ ũndũ wa gũgĩtigwo nĩ mwana wao Lesi Jerry, na tũgakĩra Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkĩmomĩrĩria mahinda-inĩ maya maritũ. Nĩ tũramenya ararĩ mwana mũnini, mwana ũrarĩ na future kana mũtũrĩre mugemu mbere yake, no Ngai nĩ arakĩonire eke wendi wake. Koguo kwa ihinda rĩrĩ ng'ang'a ũndũ ũrĩa wakorwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andĩki othe a Royal Media Services tũtongoretio nĩ anene aitũ Rose Wanjohi, Lincoln Njogu, Benjamin Wangari, nĩ twakorwo twakĩheana ndũmĩrĩri citũ cia macakaya na twakĩra famĩlĩ ĩthiĩ na mbere na gũkĩyũmĩrĩria. Na ũguo ũraigua haha thutha nĩ atĩ igongona rĩa mathiko nĩ hĩndĩ rĩranjĩrĩria, na koguo nĩ tũrakĩhoka nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia mũthikĩrĩria witũ wa ceceni hakuhĩ na Inoro FM ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩthiĩ ikinya gwa ikinya kuma mwena ũyũ. Thengiũ mũno Ngure. Kwa majina naitwa Mama Lesi ama Ann, na nimeokoka. Bwana ni mkombozi wa maisha yangu. Today we stand before God with very heavy hearts, yet with faith, as we celebrate and remember the life of our beloved daughter Lesi Njeri Nyamu. I address you because I know her soul is gone, and I know she has already started another life called after death. Ng'ang'a wa Njoroge ũguo nĩguo gũkĩhana mwena ũyũ, na no gũthiĩ na mbere gũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM ũrĩa mũbango ũrathiĩ na mbere gũkũ o nginya igongona rĩrĩ rĩkorwo rĩgĩtirihwo. No gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro kũu studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho cia mwanya Simon Ngure, na tukahoya Ngai athiĩ na mbere kũmĩrĩria famĩlĩ ya mũruna witũ Ann Ngigĩ wa Nyamu marĩ hamwe na mũthuri wake Samuel Nyamu rĩrĩ magĩtigĩtwo nĩ kairĩtu kau kao marendete Lesi Jerry wa Nyamu. Na riboti ĩyo nĩ gũtũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũondoka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda Jumamothi